na mwana wa ngũriai gũciarĩrwo thĩna-inĩ na tũrĩre thĩna ũcio mũtũrũmbũiya witũ wega wakenda kũmaga kũrĩa ũngĩtwarwo arĩa ũkuona no egũkũrathima tũkarutaga wĩra kuo bũrũri-inĩ wa ũgeni gũtarĩ mũndũ ona ũrĩkũ wa gũgĩtũrũmbũiya ũkirĩrĩria gũgatũkinyanĩrio nene-inĩ Yusufu endio ta ngombo Ngai amũtuire barũthi na mũrũmbũiya na mwana wa ngũriai gũciarĩrwo thĩna-inĩ na tũrĩre thĩna ũcio mũtũrũmbũiya witũ wega wakenda kũmaga kũrĩa ũngĩtwarwo arĩa ũkuona no egũkũrathima na mũrũmbũiya na mwana wa ngũriai gũciarĩrwo thĩna-inĩ na tũrĩre thĩna ũcio mũtũrũmbũiya witũ wega wakenda kũmaga kũrĩa ũngĩtwarwo arĩa ũkuona no egũkũrathima wĩtĩkio magerio tũmaga tũkirĩrĩria gũkirĩrĩria gũkaruta wĩra mwagĩrĩru tũkagimara tũkagĩrĩra tũkarathimwo Yusufu endio ta ngombo Ngai amũtuire barũthi na mũrũmbũiya na mwana wa ngũriai gũciarĩrwo thĩna-inĩ na tũrĩre thĩna ũcio mũtũrũmbũiya witũ wega wakenda kũmaga kũrĩa ũngĩtwarwo arĩa ũkuona no egũkũrathima na mũrũmbũiya na mwana wa ngũriai gũciarĩrwo thĩna-inĩ na tũrĩre thĩna ũcio mũtũrũmbũiya witũ wega wakenda kũmaga kũrĩa ũngĩtwarwo arĩa ũkuona no egũkũrathima mĩtego ya Ngai amĩtuaga irathimo gũtarĩ gacĩra mũndũ gakũmuonia mawega mũndũ endetio atuĩke ngombo amũtuaga mũnene twerio tũtuĩke ngombo tũtuaga mabarũthi na mũrũmbũiya na mwana wa ngũriai gũciarĩrwo thĩna-inĩ na tũrĩre thĩna ũcio mũtũrũmbũiya witũ wega wakenda kũmaga kũrĩa ũngĩtwarwo arĩa ũkuona no egũkũrathima na mũrũmbũiya na mwana wa ngũriai gũciarĩrwo thĩna-inĩ na tũrĩre thĩna ũcio mũtũrũmbũiya witũ wega wakenda kũmaga kũrĩa ũngĩtwarwo arĩa ũkuona no egũkũrathima na mũrũmbũiya na mwana wa ngũriai gũciarĩrwo thĩna-inĩ na tũrĩre thĩna ũcio mũtũrũmbũiya witũ wega wakenda kũmaga kũrĩa ũngĩtwarwo arĩa ũkuona no egũkũrathima na mũrũmbũiya. Dans ce jeu massivement multijoueur aux possibilités infinies, à chaque saut, on s'en remet au destin.
Karibuni sana. Thank you so much for coming. Hey, that. Nimetembea tembea bara na visiwani, ila nikajionea wendo my number one. Natamani nikupe ya sina. On fire, too easy. Kasikia vibaya uko kwenye. Sabi girl no they too like us. Zimeshika wa. Everybody telling me to. You are my love. Come correct. It doesn't matter now how me carry your girl fine, cause you love it and I come on it. Wakinya nĩ mwĩgarĩko tuticagũraga cia gũkũ ona cia kũraya. Ceceni hakuhĩ nawe. Mio, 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 no. On fire, too easy. Kasikia vibaya uko kwenye. Sabi girl no they too like us. Zimeshika wa. Everybody telling me to. You are my love. Come correct. It doesn't matter now how me carry your girl fine, cause you love it and I come on it. Anaweza kulicheza sagarumba. Wakinya nĩ mwĩgarĩko tuticagũraga cia gũkũ ona cia kũraya. Ceceni hakuhĩ nawe. Paulo na Sila matungataga Filipi muthenya ũmwe gũkĩgĩa ngũĩ magĩikio korokoro ũtukũ ũcio
kwena kwenyenya ona manyariro muno ni moeno gokangari weonanie na hinya muingi mario kuo korokoro matigiagire kire ukogosha muno metereire weonanie na hinya muingi kai onariria dikorokoro-ine ya muturire wenda baba gogocagire kunitoe mutugo waku nikunanga ninyororo na kuhingurira mirago ĩrĩa yothe ĩhingetwo Ngai gatuĩkania ndĩ mũhotani nikunanga ninyororo na kuhingurira mirago ĩrĩa yothe ĩhingetwo Ngai gatuĩkania ndĩ mũhotani thingithia mĩthingi yothe Ngai regeria mĩnyororo yothe yunikange makayeboshikayerere oshakandekere-bosiakana mutugo waku Ngai nĩguo mwĩhoko wakwa ndirabatara kuona ciama na mũriro nĩguo ngũgoce kwenda ngũgocagĩre ona ndĩ ruo-inĩ rũrũ kĩrĩma kĩaneneha mũno gĩtingĩ kũnyihia Ngai ohehe onarĩria ndikorokoro-inĩ ya mũtũrĩre wenda baba ngũgocagĩre kunitoe mutugo waku nikunanga ninyororo na kuhingurira mirago ĩrĩa yothe ĩhingetwo Ngai gatuĩkania ndĩ mũhotani nikunanga ninyororo na kuhingurira mirago ĩrĩa yothe ĩhingetwo Ngai gatuĩkania ndĩ mũhotani onarĩria ndikorokoro-inĩ ya mũtũrĩre wenda baba ngũgocagĩre Nikunanga ninyororo Mwathane na kuhingo Eto Grace Mwai Rũrũ itagwo ndĩ mũhotani rwakinya wega ndagĩka 35 icio nĩcio ihĩtũkĩte na ndagĩka 34 ihĩtũkĩte thutha wa thaa 4 cia rũcinĩ. Good morning gũkũ nĩ ceceni yaku nawe tũkũnyita ũgeni mũno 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 thĩinĩ wa tabarĩra ya Mũgarĩka Live. Ĩno nĩ saa 2 ya tariki 11 mweri wa mũgwanja mwaka wa 2026 gũkũ nakuo cagũrĩte nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ĩno nĩ saa 2 ya pili ya mweri mwega wa mũgwanja. Matũra makwa nyumerwo atĩa kwa Inoro nĩ kũhoro ũndũ tũgũkũnyita ũgeni ũguo mũno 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 tũrakũnyita ũgeni nĩguo twĩgarĩke twĩ pamoja. Tutu 989 Inoro KE Njũgũna wa Irimũ official nĩ gatagatĩ ga kũrĩa gũtũkinyĩra rũcinĩ rwega tũtuĩke andũ mekwĩgarĩka na maigue mwago me pamoja. Rĩu wĩ mũnyite ũgeni mũno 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 harĩa hothe ũngĩkorwo ũgĩtũthikĩrĩria. Matũra nĩ marokire kũheha rũcinĩ rũrũ ũndũ ũcio ndũkũgiria tũigue mwago tũkĩgarĩka twĩ pamoja. You're most welcome. Kwa Inoro thũmbĩ na rũhuho nĩ iraikaikania. Rĩu wĩ mũnyite ũgeni sana na rũcinĩ rũrũ tũnyitĩte ũgeni mũndũ gwĩtwo Tony of Kinanda. Good morning. Good morning. Kwero Bonjour Gimeswe. Gimeswe view. Ude ugate ne gukima piu. Bwana ndia. Ndakwiria atiriri. Bonjour Gimeswe ni kuga atiriri. We mwega muthuri.
na nĩ ngauga ngimecwe mũthuri mwega ũkwamũkĩra na gĩkeno kĩingĩ mũno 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 Jenjo matũra makwa nyi matikĩrĩ mahoro Witũ ngwĩraga no thũmbĩ na rũũ thũmbĩ na mbĩri ũgũtikwo na mbara oreho rĩu rĩ warutia gatĩna gatĩna tene gwetagwo gatina gũgĩcenjio gĩtwo gatĩna okay handũ hangĩheta rĩu nĩ haracenjirie haretwo Jerusalem twahetaga Sodom hetagwo rĩu Kware nĩ matũra ma gwitũ nĩ harĩ hangĩhetagwo tũtigane namo rĩu ndĩ sawa karibu sana atiriri yera kuigua kana kinanda gĩaku gĩkua ĩkĩho ndigwĩte ũru wakĩo tiganio kiuga rĩ teke tũgĩkĩre nginya ta hau ta gũtha rĩngĩ njigwe yes kidogo hanini niĩ ndĩ tayari niĩ no ngie ceni nĩguo ĩrĩa ĩtagwo ceni rũgamo ceni bwana nĩ kunanga minyororoi na kũringanĩra mĩhaka no ũraunanga nĩ wekanu nĩ mwathani ũranyurangĩra mĩnyororo ndaigua gĩ sawa rĩu kĩko sawa sawa tũgende na kĩgoco tũgende rĩ nĩ kĩnyamũ kĩa na gũkũ kwa mũthuri wĩtagwo Kĩng'o Maraga na gũkũ kwa Maraga na gũkũ kwa Kĩng'o nĩ Matiang'i tũgende rĩu ũngĩtua kuga tũthiĩ kĩharo tũkahũre mũbira nĩ ũkũigua ta ngwaria ũũ kwenda gũkĩigua ngĩkorwo nĩ ngũigua ta kuga ũrĩa gũtarĩ rĩ ndakũnyita ũgeni aya tũgende kuo twĩtane gũtwarĩra mwana Samueli gakuo na thutha wa mwaka nĩ araiharaihagia o ũrĩa Samueli yagagĩtũraga o mwaka Hana nĩ athiaga gũtwarĩra mwana Samueli gakuo na thutha wa mwaka nĩ araiharaihagia o ũrĩa Samueli yagagĩkũraga kĩoneki gĩaku raiharaia Hana nĩraihagĩ Samueli gakuo kĩoneki gĩaku raiharaia Hana nĩraihagĩ Samueli gakuo Bas, karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra Mũgarĩko Live gũkũ ceceni hakuhĩ nawe. How you doing? Harĩa hothe ũngĩkorwo ũcagũrĩte ceceni hakuhĩ nawe tũraigua wega mũno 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 tũgĩitĩka kwĩgarĩka twĩ pamoja. Sato njema hii kĩoneki gĩaku raiharaia Hana nĩraihagĩ Samueli gakuo kĩoneki gĩaku raiharaia Hana nĩraihagĩ Samueli gakuo bwana ndakũrie ũngĩenda kũmenya rwĩmbo nĩ rũnyitire ũigua mũndũ agamba athiri nĩrwaitĩka kũnyita tene na kwĩna kaheho ĩtiguo rĩu andũ marenda matwarwo na Rieng ĩtiguo rĩu Rieng
museke gakabo-inĩ nĩ nyina no nĩ mũirĩtu wa mũthamaki o rĩrĩa areraga mahinĩ wendo wa Ngai no hamwe no mũndũ wa kũmwagithagia mũmwonie kĩrema miho kwa Jethuru ũrĩa kĩhingo kĩahĩrĩ Mwathani ndoka kuga nĩ wega tondũ tumanĩtie kũraihu wendo witũ ndũnanjia haha wambĩrĩirie kĩhinga kĩa atĩ Mwathani ndoka kuga nĩ wega tondũ tumanĩtie kũraihu wendo witũ ndũnambia haha wambĩrĩirie kĩhinga kĩa museke gakabo-inĩ nĩ nyina no nĩ mũirĩtu wa mũthamaki o rĩrĩa areraga mahinĩ wendo wa Ngai no hamwe watho mũndũ wa kũmwagithagia mũmwonie kĩrema miho kwa Jethuru ũrĩa kĩhingo kĩahĩrĩ atĩ Mwathani ndoka kuga nĩ wega tondũ tumanĩtie kũraihu wendo witũ ndũnambia haha wambĩrĩirie kĩhinga kĩa atĩ Mwathani ndoka kuga nĩ wega tondũ tumanĩtie kũraihu wendo witũ ndũnambia haha wambĩrĩirie kĩhinga inda Ngai ũrĩa wa kũrĩa koraga andũ nowe Ngai wa irĩma-inĩ na wa kũndũ guothe nĩegũtwarana nawe thiĩ kũrĩa kwaraganu wakinya irĩma-inĩ ambatanie nawe onawe ugaga igũrũ nĩrĩagũkirĩire Jehova roiga rĩu gĩtige kũmaka nyamũkĩrĩro gĩaku nĩ gĩkinyu igũrũ kũnyamarĩka gwaku gũkamũkinyĩra nawe atũraga hau karia-inĩ wetereire mũraika oke ũnjuge maĩ thikĩrĩria wĩigue uge wa Jehova nĩguo ya kĩbarĩ gĩaku nawe ndware onawe ugaga igũrũ nĩrĩagũkirĩire Jehova roiga rĩu gĩtige kũmaka nyamũkĩrĩro gĩaku nĩ gĩkinyu igũrũ kũnyamarĩka gwaku nyitana guoko ndũngamia wega nĩguo nyone mbere maũndũ ma thĩ nĩmagũthira no wendo gathira nĩ wega Mwathani wakwa werire Samũeli gũtĩagĩra andũ maũthĩ nĩkĩo ndirĩ arata kuothe arĩa twendaine hamwe na aciari akwa kwĩ hĩndĩ ngĩũka mandiganĩrie ĩno wendo kandiga nĩ wega Mwathani wakwa werire Samũeli
ndũtĩagĩra andũ maũthĩ nĩkĩo ndire gambau Ogeithĩke mũno mũndũ gwĩtwo Alice Ciũ Ihenya. Acoke ogeithĩke mũndũ gwĩtwo Gĩthua Koina wa Kamacari oiga haleluya. haleluya Ogeithio nĩ mũndũ gwĩtwo Rachel Jenga. Rachel Jenga Akoragwo kũrĩa gwĩtagwo Baghdad. Baghdad Bana Baghdad nĩ we nĩkũ? nĩ mabũrũri matarĩ ngi Ngi matakoragwo nĩ gũthoma ciĩthomu ciĩkaraga na kũu nja ngi ciaku nĩ thomu cikara nja na abu ciĩkĩo nĩ irĩ tũmĩatũ nĩ njohĩgĩrĩru bana ĩtiguo ageithio nĩ mũndũ gwĩtwo Pius Njoro wa Gĩturo. ndiakĩgeithĩka ca njĩra ngũgeithia mũno acoka ageithio kuma itũra rĩtagwo atĩrĩrĩ Mwĩthĩga rĩ kũrĩa Gatũndũ North ĩngĩamba ĩtagwo Waweru wa Wairia kũ nĩ ndĩkũĩ njĩra ngũgeithia mũno mũthuri mũrata wakwa wa kũrĩa Limuru ĩtagwo Mzalendo ameniambia ni kusalimu ĩtiguo umemsalimu ĩtiguo ndiakĩgeithĩka na andũ wageithio nĩ rĩrĩ nĩ gĩcũkĩ wa Maraba wa kũrĩa Maraba ko Maraba na mũgeithio kware ĩtiguo nĩ biacara no biacara no gwetha nĩ kũhĩta ngima nĩ biacara kana nĩ kũhika nĩ ngima thire kũhĩtĩra nakũ athikũma yarĩ onire akĩmĩhĩtĩra gũkũ rĩ nĩ gĩake one ndio mũthigari ũrĩ ita-inĩ ũhagĩrĩra ũhoro wa motore hĩndĩ rutanagĩria kũrũa mbara no na hinya na tanjiotani ndĩ mũthigari ũrĩ ita-inĩ ũhagĩrĩra ũhoro wa motore rutanagĩria kũrũa mbara no na hinya kĩrwo thũmbĩ na tanjiotani ona ndona thĩna niĩ ndĩ mbara-inĩ ona ndahota niĩ ndingĩrira tondũ nĩmenyete mbara nĩ gũkinya mũthia inũke gwitũ bũrũri ũrĩa ndoimire ndahota thĩna niĩ ndĩ mbara-inĩ ona ndahota niĩ ndingĩrira tondũ nĩmenyete mbara nĩ gũkinya mũthia inũke gwitũ bũrũri ũrĩa ndoimire rwĩmbo rũu ruinagwo nĩa hena karũ ndĩrenda kwamba kuga uga nĩ ũrikeire rwĩmbo rũu ruinagwo nĩa rwĩmbo rũu ruinagwo nĩa rũtinagwo nĩ kĩrĩa nĩkĩ rũtinagwo nĩ andũ a PCA tiguo rĩu nĩo andũ arĩa macambagĩria ngoma kũrĩa gwa bithi one hũ nĩ acambia ngoma wĩra mũnene nĩ gũcambia ngoma nĩ thũ cia ngoma mwathane Jesũ arandakwa ĩmwe manjũkagĩrĩra nĩ ũrĩa arata magũkagĩrĩra arata akwa makanjũkĩrĩra tiguo hihi nĩ ndarĩ no rĩu nĩ matuĩkire thũ mangĩkĩnjũkĩrĩra marĩ arata atĩ macenjirie manjũkĩrĩra magatuĩka thũ manjũkĩrĩra magatuĩka thũ nake baba agatigara arĩ o baba nĩ kĩrĩa nĩ karumu ũrĩ iria cia thũ ciaku nĩ tu atĩrĩrĩ andũ arĩa makwendagĩra maũru ũngĩenda kũmenya nĩ ũrakũra-rĩ mũndũ nĩ thũ agĩaga tiguo rĩu ũngĩaga kũgĩa thũ ndũrakũra ta mũndũ ona thũ nĩ cia bata mũno no nginya ũgĩe thũ
nake muthikabu JJ akiuga atiriri ongererwo thu ona ndio ikiriro iwe menya ni arakura halo ona ndana wena nie ndembara-inĩ ona ndahota niĩ ndingĩrira tondũ nĩmenyete hara nĩ gũkinya mũthia inũke gwitũ bũrũri ũrĩa ndoimire rĩu amba rĩu mwathane oka kana ũkagamba rĩrĩ ũkagamba kau nĩ gakũrehe itherũ kana itherũ o rĩrĩa ndamenya kau kangĩ ningĩ warehe kangĩ rĩrĩa amba gũikaikara hau kau kagambagwo rĩrĩ aca kau nona kũgamba haha kagambagwo rwĩmbo rwarikĩra rĩu ndũngĩgamba kiundutho aca nona gaka kangĩ gataga kĩbuci-inĩ na ndĩrenda gũkuonia kangĩ ũrĩ gambaga rwĩmbo rwa cika wĩine gĩbungo gĩkĩ gĩgĩthiĩ gũthira ũguo nguoni ũrĩa ũrĩ gambaga ũka he mũthuri mũrata wakwa etagwo Shifta Baba mũno etagwo Shifta wa Maria oragia nĩ wewe kwĩndĩ twaĩ nake kũrĩa rĩrĩ kwĩndĩ twaĩ nake kũrĩa Limuru kũrĩa Karadaca bana tulikuwa naye hapo tigwo rĩu aja wairimu nĩ wewe ndio ndakena ũkĩnyitĩte ũgacagi tigwo rĩu nĩndĩragaĩra mĩthee nĩ wagaĩra mĩthee gacagi gakĩndaki baba gatigara rĩo baba oka nĩngũtira maitha makwa na igũrũ kũrĩ we mũheani wa muoyo owe ũĩ kũrĩa riũa riumaga ndathengerera gĩtĩ gĩaku twaranĩrie nĩngũtira maitha makwa na igũrũ kũrĩ we mũheani wa muoyo owe ũĩ kũrĩa riũa riumaga ndathengerera gĩtĩ gĩaku twaranĩrie ihoya rĩrĩ Ngai ndakũhoya gĩtĩkĩre na marĩ gĩgũkinyĩre watwĩrire rĩrĩa tũgagũkaĩra tũgeretie Ngai nĩ ũgatwĩtĩka rĩu gĩakinya ta hau rĩ rĩu nĩguo rĩu ta hau ũkauga rĩu kaũndũ gaka ndĩrenda gũkuonia na ndionagia andũ aingĩ koguo ũnjokerie ngatho nyonia mwarimũ gũkuonia kaũndũ ũngĩgambaga rwa cika anyita rwa cika biũ kauga atĩrĩrĩ Yesu mwathane ũngĩthiĩ gatoreki ũgambe ũguo nĩ ũkũingatwo nĩ mũkũhamũrithio mũmĩa rĩa gũkumũrũthera one ndio nĩ maũndũ nĩ maingĩ niĩ ngeragĩra mamwe mamo magatia ngoro yakwa na rĩmwe maithori makambia gũitĩka horera njetereire kiugo gĩaku ihoya rĩrĩ Ngai ndakũhoya gĩtĩkĩre na marĩ gĩgũkinyĩre watwĩrire rĩrĩa tũgagũkaĩra tũgeretie Ngai nĩ ũgatwĩtĩka he andũ ndĩrenda ũcokie Oka. He andũ ndĩrenda ũcokie Oka. Cokia rĩu kũrĩa kwagĩrĩire Jesu. akorwo nĩ mwega uga nĩguo
atũrathimĩte nĩguo ekaga wega nĩguo rĩu ndĩrenda gũcokia na rĩrĩ rĩu mwĩtĩkĩre njokie na thoni cokia na thoni rĩu njokie na thoni cokia na thoni ira akorwo nĩ mwega uga nĩguo kwenda mwafane oka cokia rĩngĩ wega rĩu na thoni njega oka ucokie ta ũracora inyanya akorwo nĩ mwega uga nĩguo kwenda ukare kuina wega rĩu tũine twĩ serious akorwo nĩ mwega uga nĩguo ndikahe kaũndũ ũranyita rwĩmbo rũu ona niĩ ngĩina rĩ nĩ ndĩracoka thĩ kidogo nĩ wakũnyenyeke rĩu ũcokie ũnyenyekete tũthiĩ akorwo nĩ mwega uga nĩguo atũrathimĩte nĩguo ekaga wega nĩguo ala yegocai mwathani inyuĩ ciũmbe ciake ugai nenda cia mĩgeto mũgoce rĩtwa rĩake yegocai mwathani inyuĩ mũtigaita ugai nenda cia mĩgeto mũgoce rĩtwa rĩake tũine rĩu akorwo nĩ mwega uga nĩguo atũrathimĩte ekaga wega nĩguo mwafane nonete ũrĩa nonete ngondoni handũ thikũ ici aretwo mwangi rĩtwa ngondoni nĩ athũkĩtie aya nĩ ithũku aya ndaiguire ngondoni handũ ararĩ he handũ aracerete araigaga thithinĩrio mwaremwo gũthithĩria thikĩriai mwafane Ngai mũrathimi ĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda na gũtirĩ ũngĩkũria kĩũria watigua kũrathima ũngĩharũrũkia gũtirĩ ũngĩkũria kĩũria Ngai mũrathimi ndathimo tũhina ithuothe ndathimĩra wĩra wa moko makwa na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenererũka Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda Ngai mũrathimi ndathimo rĩngĩ anga nĩ hararĩa kau nĩ kararĩa kau nĩko reke ngwĩre mũthuri one ndio reke ngwĩre mũthuri nĩ ũgũthiĩ haraihu no thiĩ magũrũ na ndũgacoke ũthiĩ piũ nyanyinĩte kau ka Jesũ nĩguo nĩ ũgũthiĩ haraya mwafane irathimo ciaku itirĩ kĩhano gĩkeno ihana ta irĩma itienyenyekaga tondũ ndĩ mwana waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ndĩrenda kũhoya ũndathime ũikai wakwa ndathimĩra wĩra wa moko makwa Jesũ na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenererũka Jesũ Ngai mũrathimi ĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda
Ngai mũrathimi ndathimo rĩngĩ Yesu tiga o rĩrĩa kanyitire hau no handũ hau atĩrĩrĩ rĩu nĩ thaa ithano Yesu Ogene motare Inoro FM Inoro Oroshine Thaa ithano cia rũcinĩ ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo tukwambĩrĩria kũrĩa mwena wa Karaũ kũrĩa kũrũmĩrĩra wongerereku wa mĩako mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri anyitĩte rũhonge-inĩ rwa waki nĩ mahinyĩrĩirie andũ ethĩ metĩkĩre kũiyũkia mĩeke ĩyo na nĩguo kũnyitĩrĩra mũbango ũcio thirikari nĩ ĩranĩire kũhe marũa ma wĩra wa mĩako kũrĩ andũ ethĩ 250,000 nĩguo kũmahotithia gũtambũrwo ta mabundi guothe bũrũri-inĩ. Maabitha ministry-inĩ ya mĩako nĩo maheanĩte ũhoro ũcio marĩ kũrĩa mwena wa Karaũ Nyandarua hĩndĩ ya kũhe marũa andũ ethĩ 100 thutha wao wa kũrĩkia kothi cia ũbundi ta ũrĩa mwandĩki witũ Peter Mwangi aratũmenyithia. Thirikari kũhĩtũkĩra rũhonge rwa waki wa nyũmba ĩkĩnyitanĩra na gĩkundi kĩa Africa Workforce na ingĩ nĩ manyitanĩire kwanjĩrĩria tabarĩra ya kũbundithia andũ ethĩ kothi ici cia moko na kũmanyitithania na aigithia tabarĩra-inĩ ngũrani cia mĩako. Atongoria matiganĩte hamwe na Lilian Kendi wa gĩkundi gĩkĩ kĩa Africa Workforce na mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa waki wa nyũmba gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri Gakuru wa Mũciri na angĩ maugĩte kũrĩ na mĩeke mĩingĩ ĩyumĩrĩtie ya mĩako na ũguo mũndũ ũrĩ na kothi yake ndangĩrarĩra. For many years technical work was wrongly viewed as a second class. Yani yule mtu ameanguka shule ndiye anaendanga kazi ya ufundi. Si mmesikia maneno? Now it is no longer so. As African Workforce Transformation Foundation and State Department of Housing, Habitat for Humanity, Eurofix, we wish to demystify that. Aciari nĩ ngwenda kũmũhoya kaũndũ twĩna ciana nyingĩ na nĩo merutanĩirie hĩndĩ ĩyo na arĩa angĩ mena kũu mũciĩ nĩ tũkwenda nao tũthiĩ na mbere na kũmanyitĩrĩra. Please come together, mushikane sawa sawa. Wengine wenu ni wazuri sana, you are very neat. Kuna wengine wanajua kuhandle finances, kuna wengine wanaweza fanya kazi haraka. Shikaneni kwa kikundi, kama ni association, kama ni cooperative. Marĩtie marĩ taũni-inĩ ya Karaũ kũrĩa makĩria ma andũ ethĩ 100 arĩa maingĩrĩtio mũbango-inĩ ũyũ matugĩtwo na certificate na kũhũrwo njeki na indo cia wĩra. Today you're not only receiving recognition for completing a training program, you are stepping forward as skilled workers, entrepreneurs, professionals, community builders, and ambassadors for positive change. Affordable housing, you know, we have over 150 workers here every day. Ciana cianyu cia Huruma twarĩkia mũradi wa 420 units, tũrarĩkia 110 units mwena ũrĩa nĩ tũramwakĩra cukuru njerũ haha from ECD to grade 8 irathi 22. We have multiple projects in Nyandarua na pia nje ya Nyandarua tuko na zingine. As we embark on this journey of training even more artisans, we are building a generation of professionals who will shape how millions of Kenyans will live, grow and thrive. The homes you build will become schools of health, places of safety and foundations of opportunity. Mahinyĩrĩirie andũ ethĩ kũhĩmbĩria kothi ici amu kũrĩ na mĩeke mĩingĩ ĩyumĩrĩtie kũrũmĩrĩra wongerereku wa mĩako mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri hamwe na waki wa nyũmba cia raithi iria irakinyanĩrio nĩ thirikari. Ngiribota Inoro FM kuma taũni ya Karaũ gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua njĩtagwo Peter Mwangi. Tũharũrũke gĩcũa-inĩ kũrĩa maabitha ũtuĩria DCI mwena wa Mombatha nĩ marutĩte mũkana kũrĩa aikari mwena ũcio arĩa makoretwo magĩtheremia mũhuhu wĩgiĩ thũgũrĩ wa ciĩga cia thiri cia arũme. Mũtongoria wa maabitha acio kaunti-inĩ ĩyo oigĩte mũhuhu ũcio nĩ ũcũngĩrĩirie ngero nyingĩ kuona andũ erĩ nĩ moragĩtwo magĩcukĩrwo thũgũrĩ ĩyo. Atarĩirie arĩa mekũnyitĩkana magĩtabania ndeto ĩyo marĩ ũgwati-inĩ wa kũrũgamio mbaũ-inĩ na gũthitangĩrwo mahĩtia ma kũheana ndeto cia gũthũkia mũingĩ meciria. Mwandĩki witũ Francis Madi nĩ aratarĩria.
Akiaria na ndekia mohoro mwena wa Mombatha, mutongoria wa maabitha borithi ya ruhonge rwa ugaceru rwa DCI niwe Benson Kasioki ni arutite mukana muhiu kuri andu aria makoretwo magitambia muhuhu wa ciiga cia thiri cia rume kuiyo mwena wa Mombatha. Tunataka kuambia watu ambao wako na hili tabia la kusema ya kwamba wakisalimiwa ati sehemu zao za nyeti zinapotea. Tunataka kuwatangazia kwamba siku zenu zimefika mwisho na tutavumilia kupata ripoti za eneo. Ukija ripoti kesi na hii, sisi tutakushika na kupeleka kotini. Kasioki aroiga aria marithi ya kuhura ripoti ici megukorwo magaikio ngono, akiuga kuri na andu mehotorete gutambia muhuhu uyu niguo kuguoyohia arume kaunti-ini ya Mombatha. Na utakuwa umepitia kwa daktari ufahamishwe kwamba sehemu yako ya siri imepotea ama haijapotea, sababu sisi tumechoka na kusikia sehemu ya mtu imepotea na tukienda kwa madaktari wanadhibitisha kivingine. Hatutavumilia vitu za aina hiyo. Kwa hivyo tukikushika tutakupeleka kotini. Hatutavumilia mambo kama hayo. Merio yake ukite gukwa na keri makiuragwo ni muingi ni undu wa gukuruhanio na cieko ici, undu uria maabitha borithi maroiga gutire na uira o wothe wa kumukuruhania na cieko ici, makiuga aria makuruhanite na ikuo ici ni megukorwo makioerwo makinya mahiu ma kiwatho. Lakini langu ni kusema hawa vijana waliofanya hivi ambao hawana kazi marikiti, ningeomba serikali waondoe. Muthia-ini wa mweri muthiru na county commissioner wa county ya Mombatha ni ayumiririe na kuruta mukana muhiu kuri andu aria makoretwo makiendekithia muhuhu uyu. Wanataka kupata a lot of views kwa TikTok na nini, wanaeneza hizo vumi, record, wanafanya kama mchezo, alafu baadaye mtu anaumia vibaya, ama baadaye tutakuja kupata kisa hata mtu apoteze maisha. Hatutaki kufika hiyo kiwango, na ningeomba content creators yoyote ambaye atatumia hiyo njia, hata yeye tutafuata yeye na tutapambana na yeye wote ambaye wanahusika. Andu-ini ya Inoro FM kuma guku gicua-ini kaunti ya Mombatha, nie njitagwo Francis Madi. Thaa ithano iraitukia ndagika 7 ni kuhunduka na matemo mangi wona ciahanda thaa thita. Njitagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro rucini ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Mio, loco. Alililili on fire, too easy. Kasikia vibaya uko kwenye. Sabi girl no they too like dogs. Zimshika wa, pato. Everybody telling me to. You are my love. Come correct, it doesn't matter in how me can you get fine, can you love it and I come on it. Anaweza kulicheza sagaruba. Yaka twakinya ni mwigariko tuticaguraga cia guku ona cia kuraya. Inoro Shesheni hakuhe nawe. Kiabu Kabete wa Karoli, Murang'a ndigi cia maguru, Nyeri gaki wa Tetu na Mwaikara Ihogo. Shesheni ya unduire witu. Kuri maundu mamwe twitigagira kwaria king'ang'a-ini makinamo maragio na miheo wako kuri kindu kiratuma aciari aitu matuike agukua na ihenya ri ni marikirio reri waku na wakwa ningi makareherwo ciana ni ciana ciao na mumake wa maigua ukona to turaga thino wi wiki tondu ndwiciragia no meko ni mundu kindu kingi kwenda kumenya ona makanitha-ini maya tukoragwo twikuo ri ni twaingihirie o mundu muno tabarira yitagwo kuri undu na hi tukuheaga ndurumeni ukahota kuona haraya haria ritho riri itheri ritangehota gukuonera kwina uthu niene ni chairman wewe secretary kwina treasurer kwina muhunjia kwina mwaka wa kanitha ni ndenda heo wira wa kurehe mahiga ndehe thimiti niho muthenya wa Jumapili thaa 4 cia tuku o nginya thaa 6 cia tuku ngwataniro-ini yakwa Dr. Mugikonjo twina Professor Paul Mwangi wa Kibisho. Nima maisha maya ni maritu na no nginya wigananie mathabu ma mbeca ciaku no tigirire ati mathabu mau ni maingirana ningi no nginya utwarithie muturire na mbere ona thengi ya mathina maingi amuto biacara urahura no ni muturire waku urathondeka ikinya gwa ikinya rita riri urabatara murata wa ma niguo faulu muturire-ini waku gutumana kwamukira mbeca utari na stress guprocessero mbeca ciaku na ihenya no save mbeca ciaku handu havitire. Faulu Bank, tufaulu leo. SMS kiugo faulu kuri 22506.
Toyota ikoretwo gitwarana nawe rugendo-ini oro ruothe ugithie wira-ini, biacara-ini, mugunda ona ng'endo ciaku riria wina family. Riu ni ihinda ria kuhe Toyota yaku utungata uria wagiriire. Mweri uyu wa July cerera ruhonge rwa utungata rwa Sifao Mobility mwena wa Eldoret, Mombasa, Nyeri kana Nanyuki. Uthurimirwo ngari yaku muthemba wa Toyota oro yothe na ndurarihio ona ngikorwo ndwamigurite gwa Sifao Mobility. Makeria moguo ni uraheo discount ya gicunjĩ kia 20% ni undu wa spare parts na service. Oho kwina kiheo o customer wa 10 oro muthenya ni arehotanira service atekurihira ya nginya ciringi 24,900 na 900. Hura thimu 0719029000 kana WhatsApp 0748577347. Sifao Mobility, huduma halisi kwa kila Toyota. Yeni mugate ongiria na cai, urie na iria, urie na nyama na mboga. Uyu ni mugate wa Asili Bread. Chagua asili, chagua afya bora. Nyitanira nani o rucini tukihagaria mitambo-ini ya Inoro FM gutaririe wega wa mugate wa Asili Bread. Wigithia wa migunda wendaga kambuni ingihokeka ona kambuni ingikwenderia mugunda kundu kwega. Finsco Africa mena migunda miega kuria Thika Groove Chania, na nikio tariki 12 mweri uyu wa Julai makuhariririe Ngogoyo listening party. Wikenere no ure broti yaku. Kumenya maigi meigi migunda ya Finsco Africa ona mwago wa Ngogoyo na Inoro FM ikara ohaha mitambo-ini tafarira-ini ya Ngogoyo na tukihagaria kuma ruciaro rwa Marua. Wa mbere nĩ ngeithi nyingĩ ta mũthanga wa iria. Kinya ruciaro rwa Facebook. GFF, you can't be serious. Then he went like LOL to me and I was like NKTS. Tutirathutukania Inoro FM shesheni yakwe. Nawe tondu rwimbo rwiragwo rumaga na nda. Jumamothi mundu okagwo akiinagira kumomothi mwendwa nendarega kwaria nonge riria turi nawe tondu ni uramenya ma ni rwimbo rumanite na thutha thiini wa tabarira ya gucina na ni Wambui wa Githongo mwana wa muthamaki noneke handa mugwanja tuthi uguo nginya 10 hau akiri hohoro ri yurenda kuigua kari kutaigirira kagima tuigue na ngigikorwo ndwi maundu ma gucina ni rwimbo pa na kanyamu mundu angikira muhuko kungihitio guo ri gaimagara na ruru Mio, no. On fire, too easy. Cause give me by your cocaine. Sabi girl no they too like to. Everybody telling me to. You are my love. Come correct. It doesn't matter in a home, you got fine, you love it and I come on here. Anaweza kulicheza sagarumba. Twakinya ni mwigariko tuticaguraga cia guku ona cia kuraya. Inoro shesheni hakuhe nawe. Mutongoria Mugathe Stephen Kalonzo Musyoka ni agacerera andu a Kiambu muthenya wa Kiumia tariki 12 mweri uyu wa Mugwanja. Agathoma kanitha-ini wa ACK St Andrews Kangoya Duberi Kiambu kwambiriria thaa 4 cia rucini, acoke ahingure ofici ya Wiper Patriotic Front Kiambu town thaa 10 cia hwaini. Ni mukurio mukeyumiria inyuothe tuthikiririe ciugo cia mutongoria witu Stephen Kalonzo Musyoka. Ehitagwo ni mundu na muthoniwe. Akuma kiharo-ini kia Mukerenjo Kavati kaunti-ini ya Murang'a nginya kiharo-ini gia Shamata Ndaragwa Nyandarua. Turahungura guku na iharo ingi nyingi gutigirira ni wamenya uria athaki maregarika mathako-ini ngurani. Kenya ya women ili qualify kutokana na African Championship ambao tulikuwa nayo hapa Nairobi. The idea is to reach the level of these major marathons like London, New York, Boston and Chicago and the others. Na toguo tu tukoimagara nginya nja wa bururi. Tugakumenyithio ria ligi cia ruraya iregarika. What a moment this is. Arsenal the Premier League champions. Stand up for the champions, for
Nyitanagĩra na niĩ mũgũre wa Karuiro the Super Lady. Na niĩ Generali Shohi wa Ithe Fethi. Tabarĩra-inĩ ya kwanduka oro Jumamothi. Kwambĩrĩria thaa 10 nginya thaa 2 cia ũtukũ. Mio, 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 no. On fire, too easy. Kasikia vibaya uko kwenye. Sabi girl no they too like dogs. Zimeshika wa. Everybody telling me to. You are my love. Come correct. It doesn't matter in how me kaya gapa, kaya love it and I come on it. Anaweza kulicheza sagarumba. Twakinya nĩ mwĩgarĩko tuticagũraga cia gũkũ ona cia kũraya ceceni hakuhĩ nawe rĩu gũthaithana ya rũcinĩ hĩtũkĩtie ndagĩka 16 gũkũ cagũrĩte nĩ mũciĩ wa ũtugĩ na ũtana na nĩtũraigua wega mũno nĩ gũcagũra na gũthikĩrĩria gũkũ kwa Inoro atĩrĩrĩ ndero ngũgeithie mũno nĩ mũthuri mũrataka wĩtagwo Waweru rĩ akoragwo kũrĩa gwĩtagwo Umoja Serious ũrĩa arĩ muru nĩ anjĩra ngũgeithie na nĩ ohete kamũrigo he kamũrigo ohete gatengu karĩa getagwo ngirini nĩ karetwo naironi gatengu karĩa nĩ karegetagwo naironi ndikoe naironi ũguo karĩ oho nĩ ohe ndakĩohorire ndagũkĩoha o rĩngĩ ndĩragĩthiĩ ũkware ndĩ kũu atĩrĩrĩ nĩ anjĩra ngũgeithie na nĩ arakũnyita ũgeni nĩarangwata nĩaranyita ũgeni ona no gĩkũyũ kĩega nĩarangwata ũgeni rĩu no nĩ gĩkũyũ kĩa rĩrĩ angwata kũ ũgeni kũrĩa Limuru nĩkĩ kũrĩ ĩti gũkũnyita ũgeni ũthiĩ kuo sawa nĩngũthiĩ ona ũguo ndaima haha rĩ okuoku atĩrĩrĩ gatengu kau rĩ ingĩreka ũkarĩ getagwo gakĩrĩa kana ironi gakuohire kana ironi karĩa mũikamba gakona kala ya ngwin nĩ ngirini ako ka ngwin mũikamba ũragio nimevaa nguo ya ngwin bana rĩrĩ hutia ndario reke ngũrie matukũ ma tene rĩ no amenya nyama yarĩagwo atĩa nyama kũrĩo atĩa ũngĩendia kũrĩa nyama rĩ tondũ ta tene rĩ tauta athuri a tene ũngĩũria mũthuri mũkũrĩrĩru rĩ ng'ombe rĩ kana mbũri kana ndũrũme rĩ ingĩagĩrire harĩa mũtumia egũthigagĩra waru nona tũmakoro tũu rĩu rĩngĩ mũtumia nĩ ariganĩirwo nĩ kĩrĩa nĩ ariganĩirwo nĩ kĩondo hau mbũri ĩyo kana ndegwa ĩyo ĩgerie ĩrĩe makoro mau icoke kĩondo rĩ ĩgerie mũkanda gĩcuhe haha nĩ ũndĩ araraga kĩondo gĩcuhe haha ngingo ndĩrĩ kũrara hĩndĩ ĩyo nĩkĩ nĩ hau nĩ ũndũ nĩ rĩo nĩ ũndũ rĩu ndiamenya gĩtũmi nĩkĩ na ithuĩ tondũ nĩ twarutĩtwo ũguo nĩ guka rĩ rĩu twataimaga cũcũ agĩthiga waru tukaiga kĩondo handũ arĩ rĩu tũkareka mbũri ĩthiĩ nĩgetha ĩrĩa makoro marĩkũ macio nĩgetha kĩondo rĩ gĩcuhe ngingo twakĩmenyaga nĩ kũrĩa nyama direct tondũ ndĩ arara oguo rĩngĩ no anyita ũhoro ũcio Masa gĩkĩ nĩ gĩthaa gĩa kerĩ tũgĩthiĩ na mbere na kwĩgarĩka gũkũ kwa Inoro mwago mũingĩ mũno twĩre matũra makwanyu mahana atĩa rĩu tũrathiĩ ha kĩndũ gĩgwĩtwo YouTube tũcoke tũthiĩ ha Inoro FM thĩinĩ wa mũtambo wa Facebook tũthiĩ tũkĩigua matũra makwanyu hali vipi wewe gĩtũnanire tũrĩ agima tũkĩendana gĩkwĩra nĩ ndĩtera na ngaigania gĩkwĩra bata wakwa nĩ kũgĩa mũciĩ ũkĩnjĩra na wetaguo no kĩta ũkĩnjĩra na wetaguo no kĩta nama come on atĩrĩrĩ njokera gĩbungo kĩu rĩngĩ njokera gĩbungo kĩu nĩ kĩangenia mũno oka
tuonanire tũrĩ agima tũkĩendana ngĩkwĩra nĩ ndĩtera na kaigania ngĩkwĩra bata wakwa nĩ kũgĩa mũciĩ ũkĩnjĩra onawe taguo nokĩta ũkĩnjĩra onawe taguo nokĩta nama atĩ tondũ wendo ti mũkimo wa mata gũtahĩria komuna kaigũ wa nyina na gĩtinga nĩkĩaiyũhire kwatĩro rekeo mũndũ eteithie na mĩitũ yakwa rekeo mũndũ eteithie na mĩitũ yakwa nene ha Facebook live thĩinĩ wa mũtambo wa Facebook tunaingia hapo sasa. Hesbon Mchelsea vipi? Samuel Kanje na mũndũ gwĩtwo gĩtao wa Turbo oragwo loud and clear thĩinĩ wa thoko nene ya Turbo. Mũndũ gwĩtwo Innocent wa Nduthi akona gwĩtagwo Javini ndakũgeithia halo ũthikĩrĩria oka wona mũndũ atũrĩte atekũbatithio nĩ kuonania ndarĩ etĩkĩra kwĩrira ndingĩtũra ngũthaithaga twake mũciĩ na cindano ya mĩaka 11 rĩ na cindano ya mĩaka 11 rĩ thĩinĩ Jogera ngene ma single boy mwafene wona mũndũ atũrĩte atekũbatithio nĩ kuonania ndarĩ etĩkĩra kwĩrira ndingĩtũra ngũthaithaga twake mũciĩ na cindano ya mĩaka 11 rĩ na cindano ya mĩaka 11 rĩ thĩinĩ thikũ ici marekĩrwo nginya ya mĩaka mĩaka 44 tiguo rĩu akahurũka nayo akahurũka nayo mwathani rũrĩrĩ ndaroneana moko-inĩ maku nĩ tondũ marekĩra mũrigo wa mĩaka 45 makahurũka naguo na mena mĩaka 30 koguo ka expire na mĩaka 75 mwathani oka andũ akaindi marĩkagia amen tondũ wendo ti mũkimo wa mata gũtahĩria komuna kaigũ wa nyina na gĩtinga nĩkĩaiyũhire kwatĩro rekeo mũndũ eteithie na mĩitũ yakwa rekeo mũndũ eteithie na mĩitũ yakwa tene ũgeithĩke mũno mũndũ gwĩtwo Monica wa Sunrays ndakũgeithia kuma kũrĩa gwĩtagwo Gĩthumu Kandara ũgeithĩke mũndũ gwĩtwo Benjamin Mwimbi ona nginyagia mũndũ gwĩtwo wa Gashuri James mũndũ gwĩtagwo Lea Kariuki good morning kuma kũrĩa gwĩtagwo Meru mũndũ gwĩtwo Catherine Njoki I greet you kuma kũrĩa gwĩtagwo Goviti ala Ikipia mũndũ gwĩtwo Igeria Johnson how are you ona mũndũ gwĩtwo Wanjiko Mwari wa Gashiri I greet you from Igegania Flobeam ate Flobeam mba mwathane Wanjiko nĩ arokire kũnyua kamoko arakunda gũthithinia nĩ athithinirie enake Wanjiku Julius Murega good morning kuma Nyeri town mũndũ gwĩtwo Erico kuma kũrĩa gwĩtagwo Mwea ũrauga volume iko sawa mũndũ gwĩtwo Moyo wa Moyo ũrauga wĩkuo mũno kuma kũrĩa gwĩtagwo Riyadh Saudi Arabia halo rĩrĩa wanyonirie kũhoya nĩ ndakenire ndamenya kũrĩ bata wakwa kũrĩ igũrũ nĩ kũrĩ Ngai wĩiguaga mũndũ titũgũturagia ndu tathaitha Ngai titũgũturagia ndu na igũrũ nama Wajohi Diana good morning ndakenirio nĩ mũthuri rĩa wangorire Jorodani tomboya-inĩ nemetwo gũthiĩ akĩnjarĩra gatĩra kamũtharaba na ndatuĩria rĩtwa kĩrwo nĩwe Mesia rĩrĩa wanyonirie kũhoya nĩ ndakenire ndamenya kũrĩ bata wakwa kũrĩwe itũgũturagia ndu ngatana itũgũturagia ndu ngathaitha Ngai ambure marĩ na njane nĩ mokĩrĩire
Munabii wa kumusa na nyoho. Ati onao tabotige. Ati jabure. Mena jane. Na Israeli kwa ya Gikuyu. Yecho! Jane ale ku. Kale atia. Jane ale ku. Jambu tasogera jabure na jane. Jabure mare na jane. Israeli. Kana ine atiriri. Haraiga tai kundu mwea. Kana ine atiriri. Kana ine atiriri. Na no haigere. No ine atiriri. Jugo na mena mushai ne mokereire. Haya jikira riri. Onogono gugiukirira mundu ucio ri. Jikira twina muhiki. Mutiki mukirira mushai. Bana. Mushai ndaki mukirira. Tumukirire twina muredi. Mwatane. Aya, twina riri. Twina Jugo na mena waboi ne moke. Bas. Ni harare. Kauni karare. Apu. Ni karare. Halo. Oka. Jugo na mena waboi ne mokereire. Nabii wa kumusa na nyoho. Gutire mute wa para muharererio mamwe wa gutukerera uka iriria wanyonirie kuhoya Ndakenire kamenya kurehe bata wako akoriwe Tito guturagia ndu gathaitha Ngai Tito guturagia ndu Eta na iguru Oka Mwerio kagamba nä ndamenya ndä hingaga ndagamba å guo rä kahinga å ngaigwe rä tagwo Shipato. Good morning kuma kå gwä two Ongatarå Ngai må ndå gwä two Martin Mwangi na Edwin Ng'ang'a Quincy Njoki. I greet you from Kagwe. Må ndå gwä two Kezi wakwa Ben Kagenyi Malimali. I greet you back ona må ndå gwä two Ndura wa Mr. Kamau ndakwithia kuma kura gwitagwo Kinari. Mundu gwitwo Flozi wa Irimo kuma kura gwitagwo Karanji. Ona mundu gwitwo Simon of Gatanga. Kamau wa speaker ndakwithia kuma Kahati ya Murang'a. Ona nginyagia mundu gwitwo Patindo Ngo. I greet you from Kericho town. Vipi Igai wa bile mundu wa githagatha mwapele gaga kuriwe orucinde muthenya na bata mweru na riu ringi ni mbere yaku Jehova kĩhoya mũno kũgĩa ndũgũ nawe nĩgetha baba ũthĩrwo nĩ mũtũrĩre au nĩma mũndũ gwĩtwo Dr. Hook ndakũgeithia. Mũndũ gwĩtwo Ngari wa Thukuru ndakũgeithia kuma Saudi. Ona mũndũ gwĩtwo Wambui wa Ngari kuma kũrĩa gwĩtagwo Ituramĩro ndakũgeithia mũno. Ũrauga nĩ njũgũ na mena Wambui. Dio ndahoya tu gũtuĩka mũrata waku nĩguo narwara kamenya atĩ no ndĩona ingĩona riũa rĩngĩaka na rĩrĩa rĩũru ndũgũ nawe nĩ njũĩ atĩ ndigathira ndĩ mũrata guo ndĩ na matĩ ndikahuka ndingĩhukania. Ũguo nĩguo kũrĩ akĩriguo wĩ ndũgũ na baba mwacene mĩthamo wa ndũndũ wĩ mwego mũhĩa wakĩo mara halolo ĩ njũgũ na mũiga ĩkarĩ aja ĩkanderetie humba nguo ya wanga Audi wa mũiyũkirie rũri-inĩ na wana mũrũĩrĩra mbara nyingĩ ana gwĩka mĩbandu makagega ona kwĩhĩtĩria Ngai tondũ mwĩndũ nĩwayũkaga mũno kũmũigua nĩwayũkaga kũmũrekero na ihenya. Bwana kũrĩa gwĩtagwo atĩrĩrĩ kũrĩa gwĩtagwo Kenyatta Road rĩ harĩ estate ĩtagwo Riverside Estates ndĩmĩũĩ nderwo atĩrĩrĩ estate ĩyo ndĩkoretwo na thitima ta thikũ ithatũ nĩ marenda mateithio kuma kũrĩa gwĩtagwo Gatundu Power Station. Nĩ kũgĩire nduma nĩ tondũ nĩ kũrĩ na nduma ya thikũ ithatũ. Nĩ ndaya mũno andũ a kũrĩa gwĩtagwo Riverside Estate mahana andũ arĩrĩ harĩa Waironjo. Ndũĩ Waironjo? Waironjo nĩ ha? Waironjo nĩ harĩa no njage kũmenya Waironjo no nĩ ngĩũĩ Wairong'e. Waironjo rĩ
nona kirigiti ikuruka tawathie Gitamaio handu hetagwo Kiambu Hai wega hau ni ndiho iriu Waironjo riu ri gwi Kiambu Hai ri he karuthingo kehu getagwo ga ZDJ ikuruka nako na hau nyunju ri ZDK were oka hau niho hetagwo Waironjo ni marakaya ni nduma giza totoro hiyo totoro hiyo namna gani hao na mataithio andu acio kari atia maraina ruru ndawa tuo gutika murata waku niguo narwara ngamenya tena ndiona igiona riua rikiaka na riria riuru ndugu nahe ni njui ati ndiga ndi murata guo ndina matindika ukae Deure onedio muthuri murata wakwa gwitagwo Kasenge Kasenge kamoja aka tiguo aka Kasenge kamoja bana ni rafiki yangu huyo karangenirie muno gakiuga ni ndumirire karega kurekereria iroiga gati ndumirire karega kurekereria ndingi kaya ndi nikiurera gathekewe tiga kidua keike makwatigana na mothio karie cia mukaguo kuria karewe tuanire cira tamenya waganu na itwiro riakwa matu-ini tamenya waganu na itwiro riakwa matu ye matu-ini ni gwitu ithuothe no nginya tugathie muthingu na mwaganu Ngai atutwire cira tiga kundihevu wetoraraga matu-ini akorwo ni kwanyu akinya uhinge murango akorwo ni kwanyu hikanie ndikana tonye ona nduri nyita wega oka gicibao giki ni ando nyite wega kina Ngai ona nduri thoni ukiuga ati ndiko na muoyo na mwaki uria ukanjina ati ni ukongerera ngo waiga ndi mumaraya katuraga nawe ni uri kanyama njuguna na kuri na wamotokia Nanyita hau aure wakinya kanyama ri uge irungu irungu oka sa tucokere hau ona nduri thoni ukiuga ati ndiko na muoyo na mwaki uria ukanjina ati ni ukongerera ngo waiga ndi mumaraya katuraga nawe ni uri kanyama irungu na tiga kurio ni uri kanyama irungu na tiga kurio oka ye matu-ini ni gwitu ithuothe no nginya tugathie muthingu na mwaganu Ngai atutwire cira tiga kundihevu wetoraraga matu-ini akorwo ni kwanyu akinya uhinge murango akorwo ni kwanyu hikanie ndikana tonye naigua mundu gwitwo Ng'ang'a wa Njoroge uria araiga aiga matu-ini ni kwao Enya ni oro uria wi wama aiga ni kwao hau no hakuhi ota kwaga nganja aya neguo uria ni mubatha atigirie haiga no aya atuike batha agitwiraga na riu ndungata cia mwathani arahokae nigetha murume kiathi nake ni tondu riu ni ihinda riega turumanire mwiri uyu kwende ndiageretie kwira twana uguo na tothi riu arahoka ndungata cia muoyo-ini ndu mundu atinagiriria gathiururi kega meragwo atiriri gathiururi kau gekagwo guo nona wina tothi ri nona kiria maguta ma ngamo makwihaka ma ngamo ngamo ni magukama magamo magamo ukaigira tothi metha iguru ugacoka maguta ma ngamo ri
nona gakuniko ugakaigirira tothini ugatinia wega karamu ugacoka tondu nuria nyura ri ndu gutuikaga nake Jesu akioya mugate na iguru akiuga atiri akiwenyuranga na hawe wagutua kwenyura gacunjĩ gaka rĩ ũgakanikĩra riũa gakoma pa nona kũma wega biũ rĩu nona wenyũra nĩ karĩgamba kwa atĩrĩrĩ mũthuri nĩwe mũthĩnjĩri wa gwake tiguo guo ũguo hau nĩguo nĩwe arĩa metagwo high priest hau nĩguo nĩkĩo mũthuri rĩ kaingĩ na kaingĩ nĩagĩrĩirwo atongorie gwake na mahoya tiguo rĩu ũtekũmakania nĩ mahoya marĩkũ niĩ nĩngenaga nĩ ũndũ wa ng'ang'a one ndio mũthikabu nĩ mũthikabu ũcio nĩwe ũtongoragia magwake one ndio nĩarega gwĩka ũguo no rĩu rĩ thĩna wake warĩ ũmwe rĩu handũ ha gũtinia tothi ũguo rĩ anĩkĩire cabaci riũa ĩkĩũma wega tu mwanyita ĩkĩũma wega yoma rĩ rĩu akĩra ciana nĩ hĩndĩ akĩmĩoya na igũrũ nake Jesu akĩoya cabaci na igũrũ rĩu handũ aige mũgate nĩ mĩgate ya kũmio aigire cabaci onehu niĩ nĩngenaga nĩ mũtũrĩre ũyũ nĩ mwega wĩ camaĩ iwamumbeke ngũririkanie ũthekenda kũgũgwe ũthoni wa ndangũha ũrĩa twĩrĩgĩte nawe wamumbeke ngũririkanie ũthekenda kũgũgwe ũthoni wa ndangũha ũrĩa twĩrĩgĩte nawe ũtugi warĩ mũnene wanyakĩnyua na irĩtuwe ciana kanda cia tene cinagomere na kuna wakinya ũthoni-inĩ wa ng'ang'a ingĩ nĩ arĩa matanjũĩ Iuago ngumo Yetoni wa Kinanda Wakinya ũthoni-inĩ wa ng'ang'a ingĩ nĩ arĩa matanjũĩ maiguaga ngumo niĩ mũhecimi wa Toni ala athuri maikarĩire njong'wa nĩ ndaiguire makiuga Gĩkũyũ ndahĩtĩtie ngumo ndĩigana mwene naigua hau naigua hau athuri a rika rĩa Toni ta Gordoni na Njũgũna maiguaga ngumo athuri a rika rĩa Toni ta Njũgũna Mũchai tirĩ kĩharũmwe Irio teinaga thenge ambere ni ndona mundu ucio etwo Toni ala mwanake mũrũngarũ mũno tiguo guo mahĩtia make ndarĩ ũndũ ũngĩ arenda tiga gũthithinia nĩ mũthithinia woma nĩ mũthithinia karĩ atĩa mwathani ririkana nyanake ici nini tũikarĩire njũng'wa tũrona haraya gũkĩra kĩhĩngĩ mũchungwa igũrũ ala ya warĩ mũnini ũgĩthoma ahenereirio nĩ gathiaka anda yake agĩchachia raini agĩthama kwao agĩthiĩ Rũndua nĩ tũthiĩ tũgake mũciĩ witũ acio makwĩrire ndĩ mũhĩtu mamenya nĩwe ndarathimĩirwo arũme merirwo nĩ arũmani ng'ang'a nĩ akĩnguire wana
kuira wana Iria ndamwĩrire rĩtwa rĩaku akenire na ngĩona ti kawaida ndiuka nĩ ũmenyaga kĩrĩa gĩtũmaga one ng'ang'a agĩthoma mohoro agĩcimairaga rĩ nĩ ndeto ĩyo tekũkua wana ũmenya ũrĩa akũhiũririe tiguo Gaitheke mũndũ gwĩtwo Baba Jao ona mũndũ gwĩtwo Lilian Basha wa kũrĩa Zimmerman mũndũ gwĩtwo Macadam Sinyaga ndakũgeithia mũno ũgeithie yoma mwĩtagwo Eunice Wanjiru ekũrĩa gwĩtagwo Kĩang'ombe Gĩcũgũ mũndũ gwĩtwo Joan Shikegwa ndakũgeithia sana ona nginyagia mũndũ gwĩtwo Miriam Wanyamakema ndamũgeithia mũno agaithike mũno na ririkane kũgeithĩria mũndũ gwĩtwo Alice Shiwe Henya msalimike sana mwasane Amundu gutoka rio kimucogi wa gathambe ndukiri avo wivo thikiriria oka thikiriria ithako riu murathaka na njuguna banga kwirana niaguguthondeka kana urikonago karirikana njuguna gwara na ithatu na kuota ya nyama choma ala ithako riu urathakio nĩ njuguna waga kwĩrora nĩegũgũthondekera kana ũrĩkonago karirikana njuguna gwara na ithatũ na kuota ya nyama choma gwara na ithatũ kairĩtu ahoyo namba gwara na ithatũ kairĩtu atwarwo rumu gwara na ithatũ na wathondeka kamũndũ gwara na ithatũ na wathondeka kana naigua hau njũgũna ndũgũraga gwara nawe niĩ ũgũraga kĩrĩa ũgũraga gĩcagĩ niĩ gĩcagĩ kĩmwe na wanoneka kamũndũ gĩcagĩ kĩmwe na wainũko kĩriraga gĩcagĩ kĩmwe na rĩu no gũtha ndagabu gĩcagĩ kĩmwe kaĩwe ũgũrũkĩte gĩcagĩ kĩmwe kairĩtu ahoyo namba gĩcagĩ kĩmwe wainũka ũkĩrĩraga gĩcagĩ kĩmwe watwarwo rumu gĩcagĩ kĩmwe na rĩu we wĩna kana Paul Karash nĩũraigua ndeto ĩyo apapa ya pashi na mũndũ gwĩtwo Maua Toro ndamũgeithia mũno mũndũ gwĩtwo Stephen Baba Kelly Lionel Promise Peter Wangari mũndũ gwĩtwo Gĩceha wa Njororo kana Kamau Kagwathi mũndũ gwĩtwo Gibson Michael na mũndũ gwĩtwo Sherry Gikela ndakũgeithia mũno Masi Wanja ageithike mũndũ gwĩtwo Faye Wesh na mũndũ gwĩtagwo Sonia Joy Wanjiru wa Maina ndakũgeithia nginya Jessica Irimo Steve Bub na mũndũ gwĩtagwo Alexi Pram I greet you back John Aira Ndongo na mũndũ gwĩtwo Mwalimu Francis Mongai Amos Karori na mũndũ gwĩtagwo Cliff Kuria na mũndũ gwĩtwo Mamake Eliana Moikia wa Muthoni na mũndũ gwĩtwo Paul Kamau na mũndũ gwĩtwo Kirika wa Mambo na mũndũ gwĩtwo Rabei Florida na Isaac Mwai Ngatia alo Muchai Edina konyita ta sokero goiga Nande mochumare wako mwatũkĩte kanua nĩ kĩrimũ rĩmwe nĩ karumaga irio ndakena mũno nĩ kũmenya wonje waku gĩtirĩ mwe kana merĩ mũkaguona tũkora mũhiki tũgacora atĩ nĩ ndĩmu yakwa tondũ nĩoĩ ndirĩ andũ aya we agatwĩtĩkia no nĩ ndoyo ngĩamĩkanaga ĩrĩ mĩromo waigua mucai oni mũgũteteri no niĩ mũthũkia gwaku ĩrĩa ĩtĩia mũkagua ngamũiguithania mũtuaga mũrata nawe ũkanua matirio ciagwaka mũciĩ waku nĩ ũkuaga wana mũndũ gwĩtwo Nancy Munge Ibrahim Ndongo na mũndũ gwĩtwo Gĩthua Koina wa Kamasharia Buda wa Mainda kũgeithia kuma wa Ruvanga Peter wa Wesh Pato ndakũgeithia mũno mũndũ gwĩtwo Zipora Mpole wĩkũrĩa gwĩtagwo Nyamathi na Ivasha
Ogethike mundu gwitwo Susan Nesoni kuma kura gwitwo Ciakago ukumbira atia bai ni atia ni kwaro mwana wa mami ndamugeithia muno kuma kura gwitwo Kinongi aciori ni ana maigaga atiri nake ndagitari guthiuka kambe na ndawa nino no ngwenda kumuria atiri ati muthendeko kamurwarite muthendeko ya kamurwarite muthendeko ya mundu gwitwo muna mami ndamugeithia na Monica Wateri ugeithike muno rucini rwega kuma Dagoretti Market. Mundu gwitwo Monica wa Sunrays, I greet you from Kandara Githumu. Benjamin Mwimbi kuma kura gwitagwo Tatu City ugeithike Alvis Wainaina na mundu gwitwo Lea Karaoke Esther Gakuru ugeithike muno wewe witagwo Kangosho Queen Li Julius Murega kuma kura gwitagwo Nyeri Town wa moyo alo Ndathire naye haruguru ngikora ngwaci gikarango andu aitu nie ngimaka muno ngiuria ngoro-ini kahe guku ngwaci ikaranga andu iria ndiaga cia muiro Amina Cirunde ngiriganirwo ni ciugo ndiritwo ni baba muciari ndikahika miaka 10 Muka mweru ni magambo na nike muhiki mutha manege tumero kiarume Amina Cirunde nikuhurukira haha nuko nunda gwabite gukwerekeria macini alo egwerete kuona riri kana no utuike mujeci wa mai-ini hatiri wira murito tocio ala yena tondu kirira ni uhaga thoni mama ni njirire andu aya ni mithemba etatu riu aya yenda ngeria kuhe karuga mucoji ona gicoka kinjira ni kuri metagwo Cirunde Amina Cirunde gitondu nie ndire mumaraya ndureke yukahikio ni mumaraya kanitha-ini witu wa mahe maingi kwina iritwa ono kene ngucagura kamuhikie Amina Cirunde ni ngucagura kamuhikie Amina Cirunde ngucagura kamuhikie oi Amina Cirunde okera itherera ngoro kuvaneti unjire kana ri undu yuaga tukiaria kana vaneti nakunie ni njoi na gikuyu-ini kwirwo ntikuneo gitaririkana tukimenyana nawe twetietwo thoni ni mucai wa ngodoni atware ingi nginya ona avukene ukenyunira ritho ngithuka kiongo ndetia muico tugacemania miru ndetia muico tugacemania kwa inohoro mwaka muria ringa mutigania kwa inohoro na ndi mwithambete ndoro ya guthinga na ndiganirwo kana ni ndenda kuona wageithio ni riri jesi ya nduthi ya haria KK Towers bwana niwe KK Towers kukia Butauni itiguo guo ni haria hakamba na opposite hau jesi hau hega chumu gakoragwo hau kahana riri ithe hatire kanyamu kahana tae kamol kanini ndatonyana hau thiini mwathane gathie korea twaro na ni uwe turima we nie ndiokaga kuonwo handu hangetagwo riri haha roundabout-ini ya Kirigiti-ri handu hau hetagwo Four Missed Calls Butchery ndona ni uwe turima athenya kuu tauni thiini-ri
Yate nganyururuka kidogo. Oka nginya hau. Riu tiga riu hau. One. He hangi he hau. Haruga goka mutwe. One dio. Kana nguku ni ndu. Nguku. Koko. Nguku ni ndu. Ka. Acha. Ah, okay. Acha. Ni riku. Nguku ni itharigo ria ng'ombe. Muthuri ucio etagwo Mumo. Oh. Etagwo Mumo. Ucio. Eni. Ng'ono ucio. Ungihitia mucere nake haigano. We no atuika mwitikiri. Nwe niki. Mucere na Mumo na mwitikiri. One ho. Oka. Mumori. No ana kuria kwa riri. Wadu ya metagwo Makuzo. Makazi. Muno. Ni makazi. Muno. Ni omoi. Hello cousin. Ni omoi. Hello. Mwangangi musili. Eko mbele sawa kuma masako. Halo. Ala. Mwangangi musili ne kuzo yakwa. Wakadimbanye kwa lingo zangane tambia ziaku. Wakadimbanye kwa lingo zangane tambia ziaku. Panakoti kawe mwana gewe akili ndogo. Panakoti kawe mwana gewe akili ndogo. Welewa kuni ukenga nawe mondo wavata. Welewa kuni ukenga nawe mondo wavata. Yona India wakadimba we mana. Yona India wakadimba we mana. Nadina kumanye. Nani edi kurumete. Tauga niye na gikamba. Acha. Uga niye na gikamba. Acha. Mwathani nitonera mwanake wi haha wakuria kirigiti ahomeirwo ni morito baba ye nadina kumanye wakadimba kumbavu nadina kumanye wakadimba kumbavu Todie Heka maina adiri Heka maina Ile na zenga ne wa mana kana nimbeza tono nasia pewa kila mundu mbaki domino. Nikoe kau. Kau nikoe. Nikoe. Kau nikariga. Ile na zenga ne wa mana kana nimbeza tono nasia pewa kila mundu mbaki domino. Pewa kila mundu mbaki domino. Pewa. Wasane. Hekage. Niokoe. Oka, kariko. Mwalimu ngwenda nani mwenda. Mwalimu omwanyila nini mwenda. Ni mwana abidu kitenge iwedomo. Ni mwana abidu kitenge iwedomo. Nikolesia mwidu wa Mozambingu mienako. Nikolesia mwidu wa Mozambingu mienako. Vania landu la ziwegea. Vania landu la ziwegea. Na kongela tola to mauda we baka. Na kongela tola to mauda we baka. Imu mweze yunenge madambinga ekewa. Mweze yunenge madambinga ekewa. Yutaime ala masawe nuka. Yingwe videle kala kasila wisila. Okungia nange kudeza niwe myo. Okungia nange kudeza niwe myo. Yengwenda muno mwidu wa Mozambique ngwenda muno. Ngwenda muno mwidu wa Mozambique ngwenda muno. Desi ya ikamba ine. Ara nikoragwo nyingi. Bwana. Tondu riu andu maiga mwiretu. Maiga mweru. Mweru wa Mozambique. Mweru wa Mozambique? Mweru wa Mozambique. Uyu ni mweru wa njuguna. Mweru. Riu ona wewe ugithi kamba ri. Muthie na mutumia waku. Ugithie na mama ri. Yaku ri. Yani mama yago waku ri. Riu mutio gwika. Mutumia ndungimwitaga mama. Tiariko. Atiri. Mutumia ri. No tuthie uguo handu
Na mutumia juga una mama wakwa. Riu ri ni handera gutwara. Riu ri tuikamba-ini. Riu niwe woya kamero. Riu ni introduction. Tauga uyu ni mutumia wakwa. Wa mbele na kumukethia. Ndamukethia muno. Na uyu aba ni mama wa Irimo. Uga ni mutumia wakwa. Uyu aba ni mutumia wa nie. Na gikamba ri. Mundu iga kini kibeti chakwa. Kibeti? Kini kibeti chakwa. Yo kwale. Riu ri. Mutumia ni akiwa kamero. Ni akiuga o ni muthuri wakwa. Aigaga. Giki ni kibeti kia muni. Aigaga. O ni mutumia wakwa. Wewe mutumia. Mwakinya kuria. Nani ndimwire. Wewe kibeti. Wewe ni kibeti giaku. Nani ngirugame ndini. Na wewe ugetua kuga riwe ukuga kini kibeti chakwa. Na kioge. Na kioge. Aiga ni mutumia. Ni mutumia wakwa. Nani ndimwire hau. Imwe kwa imwe. Tukuinuka kula kinjabi. Tutingenuka kwakwa. Unjitete mutumia. King'ang'ane. Ate king'ang'ane. King'ang'ane. Ekugate. Unjitete mutumia andu-ini we. Nani riu hau nejaria na soprano. Wau ni netigila. Netwe tukuinuka kinjabi. Kwa nyina Irimo ni kinjabi. Kinjabi. Wega. Kinjabi. Wega. Ndego twana hau kaini ri andu aku. Maigwe ni tuyaine. Ni tuguthi ku heho-ini. Alo. Muthuri uyu Ciro ni uwe ni wene. Muthuri uyu Ciro ni uwe ni wene. Na ni hoya na mutumia na ciana. Na ni hoya na mutumia na ciana. Na wa muhibita ta kigwa kia muiru. Ukaiga ati ni mugima ni kwibanga. Ukaiga ati ni mugima ni kwibanga. Ikuicia mbei. Muthuri we ne karindire kairetu. Amutonyia muricia wa mwanga kuonga. Ng'ombe ene wakamira githaka-ini. Ndugitigeria mwene nari runyondo. Ndugitigeria mwene nari runyondo. Inuka kame. Hindi ndakorete riri. Mucai. Mucai jerega kumukora handu gakona-ini. Athinikanitio. Ng'ombe ĩno na nĩ ene rĩ yakamagĩrwo gĩthaka. Yakamirwo. Rĩu ndaiguaga tha nyingĩ ngoria atĩrĩrĩ ndũgĩtigĩrie mwene narĩ rũnyondo akĩinũka agĩkame tondũ ndaina gĩcibao gĩkĩ nona gĩcibao gĩkĩ ndĩrenda kũina rĩu kĩo ndaina hĩndĩ ĩyo ndaina atĩrĩrĩ aiguaga atĩ Ciro hĩndĩ ĩrĩa ũkuona mũtumia wa Mũcai agĩkomba cukari na hĩndĩ ĩyo wĩna ngiri ta 4 mondo akĩmenya atĩ nĩ Mũcai ũkũhete akĩmenya atĩ nĩ Mũcai ũkũhete no akũmerie angĩmũmeria you'll be swallowed. Waja no amenya mutumia wa Mũcai rĩ nona harĩa kĩrĩa harĩa nona kĩrĩa harĩa Kĩrĩnyaga nona Embu ndakuria Embu he handũ hetagwo Gatũndũrĩ Gatũndũrĩ he Gatũndũrĩ na nĩ harĩ Mũtũndũrĩ rĩu nĩ Gericio rĩu reke ngwĩre ũcio nĩ mũru taki ũcio nĩ mũru taki nĩ mũru yeruga nĩ nyingĩ ciaragio thĩna no andũ harĩ ruga yao nĩ nyingĩ ciaragio thĩna o hĩndĩ ndĩrakĩria ũhoro wa ruga iria cikĩaragia atĩ waigua karanga chapo
Githeri bila no turakaranga kweli. Unajua vyema ni saa 6. Ni chawa. Inoro gene motare. Inoro FM. Inoro miaraho. Da thita cia miaraho ngumanyithie mamwe ma maria turi namo. Mũmbunge wa Girigiri Matha Wangari nĩorĩtie kamĩtĩ ya mĩaka na ithurano bũrũri-inĩ IEBC ĩrongereria meharĩrĩria mayo ma gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte. Wangari oigĩte nĩ kĩeha kuona kamĩtĩ ĩyo ĩkiuga yahota kũrũgamia gĩthurano kĩnini mwena wa Karaũ oro rĩrĩ ĩtanyĩtwo kũharĩrĩria ithurano nene. Orĩtie kamĩtĩ ĩyo ĩrũmĩrĩre mawatho mothe marĩa magathĩkĩtwo ma ithurano ĩndĩ ĩtige ciĩgwatio cia ũrugarĩ wa ũteti na mĩkana ya gũkanja ithurano. Naambia Ethekon kule kwa IEBC, sisi tumeweka sheria za IEBC. Saa hii kuna uchaguzi mdogo kule Olkalao. Tunamwambia kuambia watu ati utastop uchaguzi, hiyo si solution. Waangalie kama referee, kama kuna mtu anavunja sheria achukuliwe hatua yeye kama yule anayevunja sheria. Lakini haki ya kupiga kura ni haki ya kila mtu. Lakini sisi kama viongozi, hasa kina mama, tunaona zile vita watu wanapigana na tunaogopa sana. So tunaambia IEBC ijue iko na jukumu ya kutulinda hata sisi kama aspirants, sisi kama candidates wakati wa siasa ukifika. Sasa hii ya Olkalao itakuwa ni litmus test ya vile wataweza kuconduct elections zile ambazo zinakuja kufanywa mwaka ujao. Mwandiki mũkaru ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ Mary Muthoni Mũriũki nĩorĩtie mathukuru na aciari makorwo mũhari-inĩ wa mbere kũhũrana na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia gatagatĩ-inĩ ka arutwo akĩria thukuru-inĩ wa mwana wa Kĩrũgũya kũrĩa kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga. Oigĩte nĩ gĩconoko kĩnene kuona kũrĩa arutani mendagĩria arutwo ndawa icio. Eranĩire ministry yake nĩ kũnyitanĩra na ministry ya gĩthomo gũthiĩ mathukuru-inĩ bũrũri-inĩ gũthomithia arutani na aciari mogwati marĩa mokanagia na ũhũthĩri wa ndawa icio. Mũreithi Johnson nĩ aratarĩria. Mwandiki mũkaru ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ nĩwe Mary Muthoni Mũriũki nĩaugĩte ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ gũkorwo ĩkĩnyitana na ministry ya gĩthomo nĩ ũndũ wa kũvũrana ndawa cia kũrebia igũmĩire macukuru. Gũkũ akiuga arimũ nĩ megũthomithio mũthemba wa ndawa ici o vamwe na aciari. Nĩ ũndũ wa maũndũ arĩa mokĩte, especially the new novel products ya tobacco use, the pouches, the vape, the electric cigars. Nĩ tũkũnyitanĩra na ministry ya education kuthomithia arimu nĩguo mamenyage mangĩona kanyamu kabana karamu kabana lipstick, you interrogate further nĩguo bote kũmenya kanyamu kau nĩ ndũĩ kana nĩ tobacco kana nĩ kanyamu kagirwe nĩ gũkorwo ge cukuru. Nĩ tũkũnyitanĩra, indeed ona aciari nĩ magirwe nĩ gũkorwo makĩthomithua aciari arĩa mena ciana. Muthoni araragia arĩ cukuru-inĩ mwana wa Kĩrũgũya thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ na kũrĩa arakorirwo akĩvingũra thibitarĩ na kũrĩa arakorirwo akĩũria mũingĩ utige mũtugo wa kũgũra ndawa na gũcoka gwĩthondeka. Gũkũ akĩũria mũingĩ ũthiĩ na mbere na gũkorwo ũgĩthamba moko kũhũrana na mĩrimũ ĩrĩa ĩngĩkorwo ĩkĩgũmĩra gũkũ bũrũri-inĩ o vamwe na nja ya bũrũri. Akenya nĩ matuĩkire anji muno tondu riu o mundu ni ndagitari, mundu yandikagira akauga ni murwaru na akauga kiongo giake kiboragua ni antibiotics. Ndirenda kuga atiriri ndeto cia kwi prescribera tutigane nacio. Weguo o murwaru thithibitari negu uthimwe wega na wirwe ni ndawa iriku combination ingibota gukuboria. Ndirathi na mbere na kuria andu ni methambe njara ni twa nyibanyibirie maundu aria twekaga hĩndĩ ya covid na nĩbo ndirenda tũcokerere tondu tika mĩrimũ itigite gũtwandama nginya thaino. Mĩrimũ no iratwandama, ni murona mĩrimũ ta mpox, ebola. Iyo ni mĩrimũ ĩngĩkinya gũkũ Kenya ikorwe ni kunyita andu ne ikorwe ni kaundu very very dangerous. Arĩa agĩthomo arimũ na mũrũgamĩrĩri wa mbundi wa cukuru wa Kĩrũgũya nĩwe James Karumba nĩ marakorirwo magĩtara arimũ, arutwo bamwe na aciari na ũrĩa magĩrĩirwo gũkorwo makĩnyitanĩra. As they go through this school and get into the outside world, they are going to change it positively. Together, let us continue to inspire excellence, uphold discipline, build character, and transform lives through the power of partnership. Let us change our behavior. If you are thinking this way,
change the practice, change the tactics. You never achieve anything. Kiriboti Inoro FM kuma Kiruguya gicigo-inĩ kĩa mbunge gĩa Kirinyaga ya gatagatĩ kaunti ya Kirinyaga. Njĩtagwo Johnson Mũraithi. Thaa ithano ĩrahĩtũkia ndagĩka kana thaa thita ĩrahĩtũkia ndagĩka ithano na nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ya gwĩthĩrana wega rĩu nĩ tũgomane wona ciahanda thaa mũgwanja mĩaraho ĩno. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Mío, loco. On fire, too easy. Casi vibaya uko kwenye. Sabi girl no they too like dogs. Zimeshika wa. Everybody telling me to. You are my love. Come correct. It doesn't matter in a home, kaya gapa, kaya love it and I come on it. Anaweza kulicheza sagarumba. Twakinya nĩ mwigarĩko tuticagũraga cia gũkũ ona cia kũraya. Inoro Ceceni hakuhĩ nawe. Nawe tondu rwimbo rwiragwo rumaga na nda. Jumamothi mundu okagwo akiinagira kumomothi mwendwa nendarega kwaria nonge riria turi nawe tondu ni uramenya ma ni rwimbo rumanite na thutha thiini wa tabarira ya gucina Nani Wambui wa Githongo mwana wa muthamaki noneke handa mugwanja tuthi uguo nginya 10 hau akiri hohoro ri yurenda kuigua kari kutaigirira kagima tuigue na ngigikorwo ndwi maundu ma gucina ni rwimbo pa na kanyamu mundu angikira muhuko kungihitio guo ri gaimagara na ruru Nadoka goderi ya koloni uingai. Mío, loco. On fire, too easy. Casi vibaya uko kwenye. Sabi girl no they too like dogs. Zimeshika wa. Everybody telling me to. You are my love. Come correct. It doesn't matter in a home, kaya gapa, kaya love it and I come on it. Anaweza kulicheza sagarumba. Twakinya nĩ mwigarĩko tuticagũraga cia gũkũ ona cia kũraya. Inoro Ceceni hakuhĩ nawe. Ciana mũgwanja harĩ 10 nĩ cikoragwo na thĩna wa kwenjeka magego. Riu thina wa kwenjeka magego wina kihonia. Dabur Herbal Clove Toothpaste ina Eugenol iria huranaga na gicunje kia 99.9 harĩ igana kia mathina ma magego ta kwenjeka na mangĩ maingĩ. Ino ti dawa ya kawaida, aca amu ithondeketwo na clove. Haria he clove hatikoragwo na thina wa magego. Huthira dawa ya magego ya Dabur Herbal Clove Toothpaste hindi ciothe. Dabur Herbal Clove Toothpaste, where there's clove, there's no cavity. Yeni mugate ũngĩrĩa na cai, ũrĩe na iria, ũrĩe na nyama na mboga. Ũyũ nĩ mugate wa Asili Bread. Chagua asili, chagua afya bora. Nyitanĩra nani o rũciinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM gũtarĩrie wega wa mugate wa Asili Bread. Ewa togori irie Musa no haha kanitha-inĩ wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro ona ithuĩ tũgũtũra tũtongoretio nĩ Mwathani ona toguo ningĩ tũririkanĩtwo tuonekanĩirwo na tũrũmbũĩtio ona ningĩ tũkarathimwo kubarikiwa nayo Mundu mũrathime ndagĩrumĩka. Nĩ o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ kanitha-inĩ gĩa Thires, Mũhothires, Gĩcunjĩres, Mehiares na Irathimofu wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro. Na niĩ Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra nĩ tũgomane hatarĩ gũcererwo. Mapema ndio best. Inoro
Thika Groove Chania Ngogoyo Experience ni kiumia tariki 12 mweri uyu kuria Thika Groove Chania tukuhariririe nyimbo cia ngogoyo iria ikarigithio ni Wahome wa Maigi, Peter Kigia, Kamande wa Kioi na Lady Wanja guku kiroragira uthaka wa mugunda kuri ungigura broti na wake mucii ni estate renegated community ina barabara cia kabro mai thitima na ugitiri mwega na ni ndagika 2 tu kuma haria Blue Post barabara ya Thika guthie Gatanga. Buku broti yaku hindi ya ngogoyo na wamukire discount utangitigithia ukana family yaku ukenerere unduire na ugure broti kundu kwega ungita mucii. Hura 0709 677 377 kana ucerere website ya finscoafrica.com. Kuma ruciaro rwa Marua. Wa mbere nĩ ngeithi nyingĩ ta mũthanga wa iria. Kinya ruciaro rwa Facebook. GFF, you can't be serious. Then he went like LOL to me and I was like NKTS. Tutirathutukania Inoro FM shesheni yakwe. Mio loco. Alililili on fire. Too easy. Kasikia vibaya uko kwenye. Sabi girl no dey too like dogs. Zimeshika watu. Tuko pato. Everybody telling me to. You are my love. Come correct. It doesn't matter in a home kaya gapa kaya love it and akoma ne. Anaweza kulicheza sagarumba. Twakinya ni mwigariko tutishaguraga cia guku ona cia kuraya. Inoro shesheni hakuhe nawe. Asere utha thita hitukitie ndagika 12 gukura thikiriria ni shesheni hakuhe nawe na turaigua wega muno ni gucagura na guthikiriria guku kwa Inoro. Ndero ngugeithie muno mundu gwitwo Tony of Kinanda. Nimesalimika bana na wageithio ni riri ni mubunge mutumia wa kuria gwitagwo Nyandarua. Mutumia ucio twidugu etagwo Faith wa irimu wa Gitau. Nene kana nini? Neneve kiria kagari ndandoraga wega ndakoretwo agikora na njira ria yagiriire. Ndio mweshimiwa niwe kaundu handu atarakinya. Haya ni ri wini-ini ndi muini uria yukiriria komeirwo niki oguo mundu akakomeirwo ni moritu hana madamu iri irariraga ki ukangiriria. Haya nawe ri ki uheshimiwa ndi muheshimiwa uria yukiriria. Asa ni ndire yokereiria ni ri afai taru karwebo mundu gwitwo karwebo wa Matara araiga atiriri me mitambo-ini sana na mageithia na aiga atiriri jesi yothe ya Gitamayu ndendo uthikiriria ni gatho menya ni ndi yukiriirie jesi yothe ya Gitamayu we Gitamayu Gitamayu tuganite na ting'ang'a so araja jesi yothe ya Gitamayu maiga mundu no wa Kinanda one hu ucio ni kariu ni riboti kuma kwe wa Kinanda kwe kariu riuri uhoro wana kinya hau ri ndui no kiukiriirie ni ndi ukiriirie riu ni wiyukiriirie ni itheru very nice no ageithio riri ni fundi no pastor pastor fundi pastor ri aguthimaga matonyo either ni uthoni urathi either ni murenda guthimwo matonyo ma cousin ma guthie icera muhanainie pastor akoragwo haria Kiambu mena gathuri keho gatakorwo mutwe mwega getagwa Shoni Rashoni mutwe wako kidogo tikiria nyona tariri ni kurorira kure hega thibitari kana muthaiga ni ukoe ucio ni thibitari rifaro niguo ni wa kibururi ni level 6 no thibitari ucio Rashoni nyona atakorire ku thibitari ucio ri cikoragwo ci thibitari cigana una taguo kuna Nairobi ri no iyo no thibitari ucio na Kenyatta na uri ungi haria KU ni cio ithatu. Mirimu ria marigitaga muno ri niriku acio specifically kana nginya Kenyatta acio marigitaga mirimu ya mutwe basi nunona Gashoni
hena plagi itacinaga Lero kugeithia riri kuma kundu gwitagwo Metro Events acio makoragwo kuria gwitagwo Kaba matongoragio ni madam witagwo Grace. Madam Grace no kwa director kuu metagwo wana Metro Events na majira kugeithia muno ni mendete kuigua atiriri mwathane nene hamwathane jecho utia murigo riu inithio no agithio ni riri ni Saimo ni gathuri keho kaguraga gicamu muno ni gicamu ni gitu gicamu ni kanyamu keho ungikunda igwe witiari yokware hote kwaria wega eta Saimo aije mitambo-ini muno na mugeithia mena mundu witagwo riri wanoni ndamugeithia wanoni ndakiriria bai one hu ndu gicoke wikuruke ugeithĩtie Jakubu Matara na jesi yothe na jesi yakwa haria hawa Irojo yajitio ni mundu witagwo Mucunu no Mucunu Mucunu ndamumenya riu Mucunu niguo na ne Mucunu ucio ni akugeithia bana ageithio kuma kundu gwitagwo atiriri Levitex Designers acio makoo kuria Ruiru Kihunguro no nginya magikorwo acio ni amatonyo ni metagwo Levitex Designers heitonyo ndagurite hau hindi imwe marauga ugeithio ndiakegeithika hutia na hena riri hena kairitu getagwo Sharin Wamboi umuthi ni karakungwira birthday ni karaciaro niko kararia kuria ri muru umuthi na no kairitu kanyinyi karakinyia miaka 8 ta Sharin Wamboi gweciria ni miaka ya kuhika gakinyia abana gaceri ri ithuĩ tũgetaga atĩrĩ kũrĩa mũta Jerry Wamboi no getagwo Sharin Jerry Wamboi kakwena wakati mzuri leo tiguo na magĩthondeke kanyamũ tũngĩkĩrũma na gaciarwo kũrũmarũma na gaciarwo wega gakĩendagwo nĩ andũ ona nyamũ ikende tondũ ũngĩthũrwo nĩ nyamũ ũngĩthũrwo nĩ mahiũ ti cia gĩthaka cingĩkwenda nĩ igũkũrĩa ũngĩendwo atĩa nĩ njege cuarĩ ũyũ kũnina ũngĩthũrwo nĩ mahiũ rĩ ũngĩroragĩra nyama ikĩrĩo ta gathuri keho getagwo mũcai nĩ gatirĩaga nyama ũngĩmerwo nĩ nyama ndũngĩrĩa na ti kũhingĩrwo aca kaigua gĩcama ta tĩri nĩ ũtũrĩka haya rĩu rĩ kĩrĩtu getagwo Sharin Jerry Wamboi kakwena wakati mzuri chonjo kasiana kazuri na wapike kitu wageni wanakuja yani alo ona ndiragethi haya ndiko jesho ndiko mwathane lerekana ciana maendi ya nduire ngomizaga wengai wandunyire nduko etioro ti wengai wandunyire nduko etioro ikoro kuwa thile nduko nemo matha niĩ ndigĩgatĩra njũkaga ikoro nĩgũtũma gwairũ andatũma ikoro nĩgũtũma gwairũ andatũma gĩtwathiaga gatanga mũkũrwe kona ciari Kirisimasi tũkananĩre mũtino gĩthatĩria ndigĩrĩri njĩra mũtino gĩthatĩria ndigĩrĩri njĩra arĩa ndĩiguĩrĩire nĩ ndĩaga kani ĩra ndagĩtarĩ anjethere perisi ndũkũnyonekana tũrĩ hamwe perisi ndũkũnyonekana tũrĩ hamwe woka tathikĩrĩria njũgũna oka kaũndũ ndĩrenda ũnyite kaũndũ ndĩrenda ũnyite nĩwĩharĩirie kũnyita wega wĩ sawa wega kanua kau aheirwo nĩ Jehova
gakũrĩaga ngima na gĩtheri njũgũna nawe ũgĩkanda ĩbati waragia ndeto ũhĩ na irio toĩ njũgũna nawe ũgĩkanda ĩbati waragia ndeto ũhĩ na irio toĩ gĩkĩu kĩnua kĩu kĩnua waga gũtumia ngũgĩtuma na cindano kau kanua kau kanua waga gũtumia ngũgatuma na Aigua hau. Mũcai ndangĩigua. Karĩmbo gaka ndĩrenda kũina gakinyĩre mũcai. Gakinyĩre kanda ĩyo ya Gordon. Karĩmbo gagokĩte. Nĩ hĩndĩ thani ĩragarũrwo. Tũgarũre thani. Oka. Tũgarũre thani. Nĩgetha ndũmĩrĩri ĩno ĩkinyĩre mũcai na anyite wega. Bwana. Anyite ha wega. Nyonaga mũndũ mũkũrũ na mũtirima ndamenya nĩguo ngakũra ngamaka mũno nyonaga mũndũ mũkũrũ na mũtirima ndamenya nĩguo ngakũra ngamaka mũno Ngai angĩkorwo nĩ wendi waku ngakũra kĩrĩa ndĩ nakĩo Ngai baba kĩrathime na nĩgetha ona rĩrĩa ngakũra ngona gĩa kũrĩa nĩgetha ona rĩrĩa ngakũra ngona gĩa kũrĩa Mũndũ gwĩtwo Shine Pato wakora gwĩtagwo Rongai hageithĩke mũno Ong'ata Rongai ageithĩke mũno kuma kũrĩa kũndũ gwĩtwo Banana Store mũndũ gwĩtwo Kamau Malimali ũrauga wĩkuo mũno kuma kũrĩa gwĩtagwo Kigumo Village ona nginyagia mũndũ ũngĩ haha ũgwĩtwo Su Wangari ageithĩke mũno nginya Kamau wa Maspika ageithĩke ona nginyagia mamu wao ageithĩke mũno etagwo wa Julia ageithĩke mũno ana mũndũ gwĩtwo Duncan Kibe how you doing Murage George alo he handũ mũcai atanyitĩte ũkana ho magego mau namo nĩ magathira ũkageria kũrĩa gatheri na ndũkahota Etatiga wengine kuruga mũthoko-inĩ kĩ mũthoko ndio nataka mimi mzee wa nyumba ati magego mau namo nĩ magathira ũkageria kũrĩa gatheri na ndũkahota tũirĩtu tũrĩa tũnini tũrĩa tũcũa tũkageraga harĩ hori na ndũtwarĩria baby girl how do you do today who are you with in the night oh my god can I take you home oh my god alitaga tuiretu tuothe maitũ maitũ songa hapa msichana hiyo ni nguo fupi hivyo kwamba nikutulekithia kingaulu kwa nini unavaa kachipo unavaa hiyo kitu kwa nini hiyo ndio juu wega hiyo kwa nini hiyo ni ya kuenda mwigizi kwa nayo kanisa ala inoka yaisho nore ko guai ukainuka gwaku mukorara karanĩtie na mũtumia ukainuka we kĩndaki hĩndĩ we kĩndaki biũ ukainuka wakora mama nĩ arugire na akoma no mũtikwaranagĩria nĩ mũhĩtanĩtie nĩ maũndũ wa ntu ũgathiĩ bedroom waikora mũndũ waku etoro no rĩu rĩ ekĩrĩte gĩ-t-shirt kĩho yandĩkĩtwo na haha thutha atĩrĩrĩ kaba kabogo kaba wei generali rĩ onokorwo ndina Kenya nĩ mwĩkĩrĩre ũcio rĩ message to njũru kabako kabako gari aje hau nao Asihari kitu atia. Sauga ule t-shirt yake. Hari kina ugelie. Atira uga t-shirt yo ngongo. Ngongo re. Waja akomete design urona wega. Miandiko yothe. Hakandikwo. Ukihingura re. Uratungura t-shirt. Ari ndo kaba. One hu. Ya
na watiaringana wega. Mwathani nake ndaigananagia maundu. Kamako Ajagia kuligwa atiriri. Kamau airire aginyita rangi. Kamau mweru. Aiga atiriri. Akoragwo agikinyia ndumiriri. One hu. We hatire. Kamako. Kamako. Terry Kimani ugeithike muno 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 muno. Oraga wikuo muno na mundu ungi witagwo Ibrahim Ndungu kuma kura gwitagwo United States, United States Shiawea. Ona mundu ungi witagwo Queen of Kamashari ya Bahati Nairobi kwema. Oraga nawe wikuo muno na ithuĩ turauga ati turauga atia Kamako. Hau niho ũkoraga rĩrĩ. Hau niho ũkoraga rĩrĩ. No igua wainũka waima nyũmba mũrakaranĩtie mũtiriguithania. Haya. Wainũka wewe kĩndaki. Wakora nĩ kũrugirwo na kwarĩo. Andũ metoro. Wakiuga atĩ ngakĩmame. Njeterere gũkĩe. Reke gũkĩe kwarame. Njeterere gũkĩe. Reke gũkĩe kwarame. Tũcobu ndeto ĩno. Wagĩthiĩ bedroom wakora gĩ-t-shirt kĩandĩkĩtwo kaba. Nĩ Kamako. Na reke ngwĩre. Generally nĩ Kamako. Ũgakĩũmia. Ũkaiga atĩ kengome. Kengome. Ngeterere gũgĩkĩe. Tũgĩcobu. One ndio. Wewe koma hau we. No umenye mutumia nĩ aigire kabau. Kabago. Koguo nĩ kuga keki ndwĩrĩa. One ndio. Kabago. Kabago. Gwakĩarĩ. Ndĩngĩrĩrĩ. Anga kũrĩkĩria gwakĩarĩ. Mutumia ti gũkĩhata harĩa nja. Ũgagĩciria atĩ reke nyume. No ko rĩngĩ gwaku nĩ harĩ kanyeki ũhandĩte hau nja. Waiga atĩ kengome haha kanyeki-inĩ. Ngĩeterere. Mutumia akĩrĩkie mawĩra make. Akĩndugĩre gacai. Haya. Ndakĩrĩ ihatĩro-inĩ. Ndũkomete harĩa. Kanyau gagoka gakoma haha mwena-inĩ. Haha ũrĩ. Rĩu hau hangĩ. Mũkarigania. Mutumia ndakĩ ihatĩro-inĩ. Agagĩkinya he Kanyau. Ũkaigua aiga atĩrĩrĩ. Era haha we wĩra waku no toro. Na mbĩa ndũngĩnyitwo nakĩ. Atĩrĩrĩ. Hĩndĩ ĩmwe rĩ. Ona mũthenya hĩndĩ ĩmwe rĩ. Twahithanĩtie na nyina irimũ. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ. Akĩndehera tũirio. Akĩiga hau. Agĩcoka agĩikara hanene. Na niĩ ndiahutirie. Ndwarĩire? Ngĩthiĩ toro. Ona ngomete ũguo kĩndũ thaa kenda. Ndamwĩraga atĩrĩrĩ. Gatoero karĩa nĩ kahehire. Ndaiguire nĩ ngũkua nĩ ng'aragu. Rĩu nyendaga kũrĩa. Na nĩ ũkwĩihũrĩtie ndũrũma. Nĩ ndĩtuĩte. Na ngehũra gĩthũri. Ati napiga kifua konde. Ndonire nĩ ngũkuĩra kũu. Ndamũragia gatoero karĩa no gakorwo ge kahehu. Agaithĩre mũndũ wĩtagwo Maina Dennis. Ndiakĩgeithĩka sana. Kũrĩa gwĩtagwo Larry Technical nĩwageithio nĩ chairman wa kĩama kĩa Jubilee Kĩrĩnyaga. Na tũrahingũrire wabici. Jumaine ĩno tũrarĩ. Tũrahingũrire harĩa Kĩrĩnyaga. Ya Embu. Nĩndatigĩte ya Kĩrĩnyaga ĩkĩhingũrwo. Rĩu nĩndaigua ya rĩrĩ. Nĩndaigua ĩno ya Embu nayo anga ĩkĩrĩ o kuo. Ya kũrĩa rĩrĩ. Ya kũrĩa Kĩrĩnyaga taũni rĩ. Ya Kĩrĩnyaga rĩ. Yahingũragwo Tuesday. Na yahingũragwo handũ hegwĩtwo at Kutus Town. Yahingũragwo Kutus. Yanjĩra kũgeithia mũndũ gwĩtwo mũrĩithi wa Kang'ara. Ekuga alo. Agĩthiĩ nĩ njamba ĩtagwo Samuel Thairũ. Ndĩrekire ũguo ndĩrarĩ gĩcagi. Rĩu rĩ he kana kanjĩtaga anko. Ndaigua kangethia kanjĩra anko. Alo. Bwana alo. Weka mawe. Nimejaa ngori. Bwana. Kana kanjĩje. Aniko nimejaa ngori. Kairĩtu anahi kano kaima akiri-inĩ.
maundu turia tugatwekaga nawe ona ciora kuhikia menya ni njari yangu ndukanetigire kumwira ni twariki ndukanetigire kumwira ari wakwa ndukanetigire kumwira ni twendaine ndukanamwithe mwire ni wanyendete ndukanetigire kuga ni twakicanaga Kabira ni wangini na twathomaga nake rita secondary na twari kirathi kimwe ndari kiribeti-inĩ ke Kabira tinia ĩndĩ tũmenyano na rwenji tũnyire o hamwe ndũkanetigĩre ngũmwĩra arĩ wakwa ndũkanetigĩre kũmwĩra nĩ twendaine ndũkanamũhithe mũre nĩ wanyendete ndukanetigire kuga ni twakicanaga no ageithirio ni andu akuria Rwanda ni Rwanda Magere ni Rwanda ni Rwanda Magere bwana horie horie Carolina ni oku Rwanda umeenda mpaka Rwanda kule kule ni Busia kiakuire zidini hapo Busia hapo kunaitwa Rwanda hapo ni bahali najua sana twathire na kada yetagwo Brayo Brayo horie bwana Brayo ni murata wa Carolina muno Brayo horie Carolina horie erika kurekereria ngari hari hetagwo Shamaho Shamaho najua sana arekeire ngari Carolina egukomete ri akirahuka twathirire adirikanirie riri heri twathia ndaci na ikuru twina gathe wa njeri twathia ndaci na ikuru riu ngari-inĩ twĩnie gathe wa njeri kada ĩtagwo Kim Sasha nĩwe hũraga marebe na twĩna njeci ĩngĩ we yarĩ hau rĩu rĩ wakĩnanda koma hĩndĩ ĩyo ndacũngĩra kĩnũngi toro reke ũhĩtũke nani twathiĩ na ikuru njũkĩte ngĩkinya Naivasha rĩ ngĩrotoka ũka kĩroto nĩ hĩndĩ ndĩrarota gĩkwenda atĩa nĩ ndĩrarota atĩa nĩ hĩndĩ ndĩ ũhiki-inĩ rĩu nĩ hĩndĩ njeteire mũhiki arehwo tũnyitithanio twĩkinya harĩa hetagwo toro rĩ nĩ toro mũno rĩu twĩ ũhiki-inĩ ũhiki wagĩrĩte ũkĩtwo ndikĩrĩ na thuti harĩa itonyo rĩrĩa riri oneho rĩu ti hĩndĩ ngĩeteire mũndũ arehwo twaingĩra kanitha o rĩrĩ mũhunjia aiga atĩrĩrĩ aciari a mũirĩtu ndeherai mũirĩtu wanyu aciari a mwanake ndeherai mwanake wanyu rĩu nĩwona tũgĩkinya toro o rĩrĩ mũhunjia athiĩ kũnjĩra atĩrĩrĩ rĩu guoria mũndũ woneka nĩwe rĩu ngĩthiĩ kũguoria rĩ gathe wa njeri rĩ hinga mburĩki nĩ mburĩki iria ciĩra cia wana nĩ ta kĩũndũ ndika nĩ kũigua iguire kĩũndũ akĩhinga mburĩki reke ngwĩre ndokĩra na nĩ hĩndĩ ndĩrathiĩ kũnyita kaneti karĩa guorie ngĩkora kumbe kũroterera kĩroto gĩathiĩire hau muthuri guo ni moru imiake yo mutuire nake utiyokirete niki ikoro ni wakirĩrĩirie ni mugiakire manene kanua karia beonoko koragia niki ngwenda muthuri gwa ritaire mbeca ciothe cia ritaya mũkĩrĩa ciothe rĩ muru mũcoke mũgateithio mũkĩrĩa ciothe rĩ muru mũcoke mũgemũteithio ũcio nĩ mũcai tigai kũgia harĩa kĩ gũtirĩ ũthire gũkena
gĩtiga ikũgia rĩake gũtirĩ thire gũkena mũtumia kĩaga ũgĩ mũciĩ wake no nginya gwe mũtumia gũthakara nĩkĩo kĩa mũthuriwe mũtumia gũthakara nĩkĩo kĩa mũthuriwe gũikara kanyũmba kega nĩkĩo kĩa mũthuriwe kũgĩa na gakari kega nĩkĩo kĩa mũthuriwe hatirĩ kĩndũ kĩa mũtumia mũtumia ndarĩ gĩake ngwĩraga ũmũthĩ mũthenya ũrĩa nake ũtakĩrĩ gĩake no ngakĩrĩ ngoro ndarĩ ngoro oneho ngwĩraga ũmũthĩ mũthenya ũrĩa arũme mehĩngĩcaga merindaga makehĩta kĩrĩa nyonete tũindo tũrĩa wacokereria mĩaka mĩingĩ wĩimĩte kũrĩa na kũnyua ũmũthĩ nĩguo cainaga atĩ indo ciakwa ituĩke citũ na nĩ ndigagwo mũno mũtumia aregaga kũrehe ciake ituĩke cianyu nĩkĩ we nĩwe twaraga ciaku mũthuri gũthiĩ magũrũ nĩkĩo kĩa mũtumia naguo hau nĩ mai hau nĩguo yeni mũthuri gũthiĩ magũrũ nĩkĩo kĩa mũtumia mũthuri kũnunga iratũ nĩkĩo kĩa mũtumia hau nĩguo hau nĩ ma igana kwa igana halo mũthuri kũnunga iratũ nĩkĩo kĩa mũtumia hĩndĩ ĩyo ngĩũria mũtumia aiga nĩ ũgũta waku atĩ ndũgũraga thabuni ye mũthuri kũnunga thithino nĩkĩo kĩa mũtumia mũthuri kũnunga thithino nĩkĩo kĩa mũtumia Ngai mũtumia agĩrwo agaikara akĩhuraga mũthuri gathithino hau nĩguo igana kwa igana abatiĩ gũthiaga na gataurũ bana rĩu ti gacibũ ega gacibũ keo gegakua atĩ karitũ kidogo gacibũ gahana gataurũ kau nĩko rĩu thikĩrĩria handũ hake ũnjĩre kana nĩ maheni ũnjĩre mũtumia kũgĩa mahatha nĩkĩo kĩa mũthuriwe hau nĩ ma akĩgwĩka tũrĩ ithayo njũru mũtumia kũgĩa mahatha nĩkĩo kĩa mũthuriwe ũgacoka ũkarũmĩrĩria na rĩrĩ karĩmbo kea kaĩ mwendwo gũita maithori nĩkĩ rĩrĩa nyoneirwo wĩra nĩ ũĩ ũrĩa twanarĩa thĩna mwana na ciana citũ thĩna waku wa mwana twana mwendwo arekenga thũkũme abija ti kũndũ kũnene rĩa gũkũ Afrika mũndũ gwĩtoka ng'ethe ngari iria ciumaga Limuru igĩthiaga kũrĩa gwĩtagwo Ungwaru usalimike sana acoke ũgeithĩke mũno Jabeg ĩtagwo Pato Awesh ũgeithĩke mũno ũrauga wĩkuo mũno kuma kũrĩa gwĩtagwo Bantu Hotel Nyeri vipi tiga kũrĩra mwendo andũ gathome ciana irĩre nengereria tũburungo twakwa mwendo arekethie wĩra nanda kinyanga gũtũmĩra marũa magũkwĩra nenda kinya tapicha tikondo kũnene ĩrĩa gũkũ Afrika yende na kĩbao mũciai nĩ waigua hau hĩndĩ ya mbere ndakuona mwana ndakwenire mũno nawe kĩnyonia na ciĩko nĩ ũnyenda ithuĩ wakĩrĩitio
kiraro arwa mburi Ngai nĩ mwega nĩ ahingũrire maitho githĩ na mũno nĩ hoĩ nĩ ndandeyagĩra kindĩra mũhuko ta njũgũ karanga wanjĩraga ũnyenda mũno ta ũgĩka na thabibũ ũrĩngĩenete ta macuno yembe nĩ macuno yembe nĩ ndu macuno yembe nĩ ndu ndeciaine thubu wa yembe thubu wa yembe yeni nĩguo ĩtagwo macuno yembe nona twarĩ ya yembe tene thubu ũgaitĩkĩrĩra gũkũ guo moko-inĩ ũkahehia gaburana ga thukuru tiguo guo rĩu rĩ nĩ wathũraga thubu ũcio ũrĩre ũkaũkinyĩra ũgagĩcũna gwĩtagwo kũũhĩta ũkaũhĩta bana no agĩthio nĩ kisinja moja kisinja rĩ ndakũrire kisinja akoragwo harĩa hetagwo rĩrĩ kabuti na bute gĩkabũ na buti ũgatagwo gĩkabũ na bunda nĩ gĩkabũ na buti harĩa atĩa hau gĩkabũ na buti nĩ hoĩ mũno harĩa wahĩtũka ũtanakinya karirana rĩ hathutha kidogo kamũira ũkinyĩte mũna ndakurire mũna rĩ one mbere ya mũna mũna rĩ nĩkuo Karori na athomagĩra erĩga kũndwaraga thukuru kĩ hau mũna rĩ waturũkia ũnyite kũingĩra kĩa waroga rĩ kaĩ tagĩthiana kũu kũhũra mĩbira anake na nĩ tuga sabu ndĩna kuma rĩu warĩra ũrona andũ a hĩndĩ ĩyo nĩ ũndũ wa itũmi citangĩthemeka handũ hau hetagwo kabuti na buti rĩ gĩkabũ na buti nĩho ndakwĩrire ndandeirio thambutha ndarũma ngĩkora nĩ ihũngũ rĩa ng'ombe ĩtũndĩrĩtwo magũrũ ĩtũndĩrĩtwo ihũngũ hau ona nĩ hega nĩ wakĩrĩa kanyama we thũrai ndendeirio thambutha ya gĩtheri ndarũmire gĩkora nĩ mbembe na mboco rĩu kau nĩ gatowero gakaba nĩko chapo afu gatheri thĩinĩ gakũnjagwo wega gakĩrwo gatheri iciko ici Esther Karanja wa Cairo ndakũgeithia mũno mĩaraho mĩega arĩu tũna ndeka 18 itigaire mbere ya thaa 7 cia mĩaraho gũkũ cagũrĩte nakuo nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Good afternoon yesiku ndaiga rĩngĩ ngũririkanie ndarie irĩko zitũ ndaiga rĩngĩ ngũririkanie ndarie irĩko zitũ oi nĩ kũrĩra niĩ ndĩrarĩra ituĩka rĩa ngoro ndari na taita kono gĩthae ndarie yendĩtie ũhoro ona taita kono gĩthae ndarie yendĩtie ũhoro tunyondo twaku nĩ tũnini ndarie ta ngima ya 10 tunyondo twaku nĩ tũnini ndarie gĩtareke hutie ĩkũrĩra niĩ ndĩrarĩra ituĩka rĩa ngoro ndari ona taitha kono gĩthae ndarie yendĩtie ũhoro ona taita kono gĩthae ndarie woka no ageithio nĩ rĩrĩ nĩ Jeff wa Kist Jeff wa Kist ndageithia Jeff wa Kist tũrarĩ nake maĩ-inĩ ira tũhetwo ngũĩ nĩ gũswimu ti gũswimu ona ũkĩrora rĩ nĩ ũrona kĩũa gĩakwa ta kĩngĩhota gũswimu kana nĩ ndĩmakunde njugage mũtindu ageithĩke mũno mũndũ gwĩtwo teacher Magdalene wakũrĩa gwĩtagwo Mercy Education Center gwa Cairo na kana getagwo Baby Grayson. I greet you all. Hĩndĩ mwandĩka
kamwe na kanini imaito nĩ anjĩraga kũra mũriũ kũranga na ihenya niĩ ũkandirithio ngũrũ maitũ witũ ndikamwĩta rĩtwa na ndikamũte ngũrũ na rĩ ndĩmwĩtaga kĩoni wanyoneire ngai yakwa ya kerĩ ũgũna tiga gwĩta nyũkwa gatumia tondũ nĩainamĩrĩire tiga kuona ihitaranunga nĩakũrutire mwĩrĩ maitũ witũ ndikamwĩta rĩtwa na ndikamũte ngũrũ na rĩ ndĩmwĩtaga kĩoni wanyoneire mũciari atĩ ndĩmwĩtaga kĩoni wanyoneire Ngai wakwa ya kerĩ Ngai yakwa ya kerĩ Why? Ai wawi muno ai wawi Yendemisaga kuona mwathani Yesu ũrĩa wambirwo mũtĩ igũrũ ngerirĩria mũthenya ũcio kinye ngamuona Jesu nĩngakenaga ndiemisaga kuona Jesu ndĩmũgoce ngakena ndamuona mwathani ngamuona ngamũtũnga hallelujah. Oi wow, honokeri ni hida ya kuhanoka. Ugia pega. Oh no. Pega. Why? Oi wow. Ai wow. Rĩrĩa thondekeirwo nĩniĩ ngamĩhihinia matu-inĩ nake Saitani na njamba ciake magaconoka ngĩmĩinia niĩ na kweri mũndũ toĩ na ndoĩ ti wega niĩ ndatũire ndoĩ na ndiũĩ na ndiamenyaga atĩ ndiũĩ. Oi wow. Atia. Pega. Nĩngũkirĩrĩria nginya Jesũ wakwa coke namo mathĩna makinye mũthia kĩana ruo na gĩkuũ cikinye mũthia gĩkũrĩ ũrĩa wanjĩtire ngatũranie niĩ nĩkuona Jerusalemu ĩrĩ kũraya gĩũka ĩgemetio na ũgemu ũtarĩ woneka thĩ nake mũhikania thĩinĩ agĩũka kũnjihĩra anjihĩre tũinĩ kaba kwa Jesu kaba kwa Ngai he rwĩmbo rũinagwo atĩrĩrĩ he rwĩmbo rũinagwo
Otoria mũrĩmi agethaga matunda make amainukia mũcia kamarinde meruhe ũguo noguo mũndanaga nĩ ũkoĩ kau kaudi ndakamenya mwathane kau nĩ karĩkũ ka magetha kainago thĩ irathimo nĩ ninde na gĩaku nĩ kĩrinde gĩtiga irio hanini kĩruhio nekererio kĩrĩa wĩriragĩria ceki yaku nĩ njaine nĩ mũtoku onoketia kĩnda gĩthĩna Otoria mũrĩmi agethaga matunda make amainukia mũcia kamarinde meruhe ũguo naguo Ngai agethaga mathimo citũ ũkĩaruha mbere mwathani agagĩkĩrio irathimo nĩ ninde na gĩaku nĩ kĩrinde gĩtiga irio hanini kĩruhio nekererio kĩrĩa wĩriragĩria ceki yaku nĩ njaine Ngai nĩ mũtoku onoketia kĩnda gĩthĩna Ngai no athĩne Ngai ndangĩthĩna Kwa nini wewe unasumbuka na ndani yako Yesu alikulipia? Kwa nini jona unasumbuka na ndani yako Yesu alikulipia? Yesu kasakayo chini ya muti leo nitakula kwa nyumba yako. Haya kauli ukoi muno tiko njũĩ nĩ mũini nĩ mũini ũyũ nĩ ndũgũ yaku haya hekangĩ oka heka nina huzuni moyoni mimi minalia namlilia marembo amekata Ndio kwa kau. Tiga. Ndio kwa kau. Tiga. Kaule. Ndio kwa kau. Kaule. Kararĩria ngoro. Ndaigua biũ rĩu ndehũgũra ũũ. Ndona biũ marembo tũikaranĩtie nake. Ndio mũriganĩtie. Mohoro-inĩ maitũ ithaa rĩkĩhanda. IBC nĩ ratindĩkĩrĩrio ĩtige thigithigi na ciĩgwatio na itanya rĩa kwenda gũtĩria gĩthurano kĩnini gĩa Karaũ Nyandarua. Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ ĩcakaĩte kĩrĩro igana wongerereku wa arutwo mathukuru-inĩ gũkorwo makĩhũthĩra ndawa cia kũrebia. Na maabitha DCI mwena wa Mombatha nĩ makanĩte ciĩgiĩ thũgũrĩ ya ciĩga cia thiri cia arũme thĩinĩ wa gĩcigo kĩnene gĩa gĩcũa-inĩ ũkware hau naho. Amacio na mangĩ maingĩ mekuo nĩ tũgũthomerwo na njĩra ndaya Inooro mĩaraho mothe thaa 7. Macio na mangĩ maingĩ nĩ mũtũgũgũtambũrũkĩria ithaa rĩhanda. Nawe tondu rwimbo rwiragwo rumaga na nda Jumamothi mundu okagwo akĩinagira kuma mothi mwendwa nĩndarega kwaria nonge rĩrĩa tũrĩ nawe tondu nĩ ũramenya ma nĩ rwimbo rumanĩte na thutha thĩinĩ wa tabarĩra ya gũcina na nĩ Wambui wa Gĩthongo mwana wa mũthamaki noneke handa 7 tuthi ũguo nginya 10 hau akĩrĩ hohoro rĩ yũrenda kũigua karĩ kũtaigĩrĩra kagima tũigue na ngĩgĩkorwo ndũĩ maũndũ ma gũcina nĩ rwĩmbo pa na kanyamũ mũndũ angĩkĩra mũhuko kũngĩhĩtia ũguo rĩ gaimagara na rũrũ kuma rũciaro rwa Marua. Wa mbere nĩ ngeithi nyingĩ ta mũthanga wa iria Okinya rũciaro rwa Facebook. GFF, you can't be serious. Then he went like LOL to me and I was like NKTS. Tutirathutũkania Inooro FM ceceni yakwe. Akuma kĩharo-inĩ kĩa Mũkerenjo Kabati kaunti-inĩ ya Murang'a nginya kĩharo-inĩ gĩa Shamata Ndaragwa Nyandarua turahungura gũkũ na iharo ingĩ nyingĩ gũtigĩrĩra nĩ wamenya ũrĩa athaki maregarĩka mathako-inĩ ngũrani.
Kenya ya women ili qualify kutokana na African Championship ambao tulikuwa nayo hapa Nairobi. The idea is to reach the level of these major marathons like London, New York, Boston and Chicago and the others. Na toguo tu tukoimagara nginya nja wa bururi tugakumenyithio ria ligi cia ruraya iregarika. What a moment this is. Arsenal the Premier League champions. Stand up for the champions, for the champions. Nitanagira nanie mugure wa Karuiro the Super Lady. Nanie Generali Shohi wa ithe Fethi. Tafarira-ini ya kwaduka oro Jumamothi. Kwambiriria thaa 10 nginya thaa 2 cia utuku. Bana, heri tafarira ya kwaduka thutha mutheri ringira mathaa ma thaa 10. Na ona toinikiriria tafarira ya Mwigariko Live tukurumiria gosh atiri Tony of Canada. Ndero gweithia muno ni mutumia murata wako wetagwo Elizabeth. Mutumia murata waku akoro etagwo Elizabeth ako kure gwetagwo UK. Okay. Sama kusalimia sana. Ana washoka wageithio muno. Ni mundu o ungi murata wakwa wetagwo arwana kware. Ritu mutumia ni mundu. Ona kare ata wa Saudi ta mutumia ari mburi. Waiga atiriri. Ndageithio mutumia murata wako. Ucio ni uhoro wa ma. Na ni ndiragitikania no uhoro ucio biu. Riu ona ugicaragia no ageithio ni Gidi wa UK. Ako UK. Hi Gideon. Gideon. No ni arokie guku. Ndetweria itura ririku. Ndetweria ekite iyo naira. Ni njaga. Gidi uyu. Ina ngai. Itura ria kirigiti. Oneho. Ageithike atiriri. Au niho aragurira andu riri. Kidaki. Ageithio ni riri. Ni mundu gwitwo 90k Kamso. 90k Kamso ri. Aiga atiriri. Thithi. One waini wa muthiri aliugira thithi icio kure gwitagwo Friends Corner Nyambari. Friends Corner. Goko waini wa muthi. Shonjo. No kuno tuli mutanya gika thithi. Na no ageithio ni riri. Mheshimiwa Gathe wa Njeri. Ndamugeithia Gathe. Na waini wa muthiri. Arithie kumera we ni wetikio bani. Haria na ikuruja karanda. Ona raonire kuguru. Ndamune tacuritio iguru. No areumia. Nendo akai. Ndamune acuhete iguru kuguru. Nakire haria karanda. Ndamugeithia. Shonjo. Atiriri wageithio ni muthuri wa kure gwitagwo Friends Corner. Witagwo Mr. Ngogi. Yakurie ni kumucema. Oneho. Na no ageithio ni riri. Ni mundu witagwo Lucy wa Methu. Lucy wa Methu. Senator. Lucy wa Methu ri. Lucy wa Methu Senator. Mwari nake haria kirigiti. Ukware. Agikwenderia gicagi wega. Ndamuona biu. Na ikare eiguite. Ndarikana. He mundu urandumire ngithi muno. Etagwo wa Maruki. Wewe uriku? Waidimu ugukwenderia kanyama haria ri. Haria Linkas. Ndamenya. Arikundu bage. Ndamugeithia. Ari oho. Arajuria atiriri. Iurire. Ndekire oguo ati akuhe namba nduigana nginya kuhura nduigana gutuma onaki uri niki ndonire M-Pesa ni active ndoye atiriri riu namba yake ati ni arijikagiria kindu ngiona anyandikira please call me Asante ngimenya wa mbere he kanyamu mundu athiururi gakanjitwo namba yake ngimikira hau gakanje ndingihota kunjita atia mundu no mucenjanie namba umutumire please call me afati gutuma kindu eni ajigeria kanyamu kanini kwiyandikithia uyu uri karo uyu ukuinithagia backup icio haha ndokire kirigiti ndagiuka akihithana na ku ndagima nyumba atiriri kafongi ugate he neo kanini ajiria atiriri ati iratu iria kirita hindi yo ciari tari ciari nduri kundira ndangeimirire barabara ndakiri undu riu ri wageithio ni mwarimu wetagwo Teacher Elizabeth no wageithio ni teacher kora gukura gwitagwo Kiamombe ikaderetirwe kwihumba nguo ya wanga ni wega wageithio teacher ndamugeithia na ekuria ari okuria na ikuru ndakiri okaria heshima ndamuria kihanya etiguo yes bana riu ri bade ndageithika muno
muthuri uria wetagwo chairman murithi wa Kang'ara ni uga ngeithi ciake ni aciamukira kuria gwetagwo Kirinyaga. No ageithio no ni Inspector Polisa murata Kajiga na mugeithia ni murata wako ucio ri tuyeine miaka mingi twamenyanire twi mihuni. No ageithio no ejalo our charming media na mugeithia ucio ni muraingia nake ire feini. No ageithio no ni gacui jogo eri oho atiriri muthie wega mathaba itire bathira uria ri wingirite thutha ni mundu gwitwa Mboiji ni undu wa tabarira ya aquaria kama bacteria mundu irimu nake rimwe kwa imwe nginya matura-ini ukigia na mahinda mega tuonane muthenya wa Monday yetagwo itha wa irimu. Bye bye. Inoro Miaraho. Kamiti ya IEBC korio itige thigithigi na ciegwatio cia kwenda gukanja githurano kinini gia Karau. Ministry wa Ũgima wa Mwĩrĩ kuruta kana koshaka ya wongerereku wa arutwo mathukuru-inĩ kuhuthira dawa cia kulevya na maobitha utuĩria DCI kuria mwena wa Mombatha gukana ciĩgiĩ thogora ya ciĩga cia thiri cia arume kuria gĩcũa-inĩ. Nimechoka na kwenda kotini wa Kenya. Mwaka ijayo nyinyi ndio mtachunga kura zetu. Jitokeze nje tuone ya kwamba hakuna kura imeibiwa. Naambia Ethecon kule kwa IEBC, sisi tumeweka sheria za IEBC. Saa hii kuna uchaguzi mdogo kule Olkalau. Tunamwambia kuambia watu ati utastop uchaguzi, hiyo si solution. Nitukunyitanira na Ministry of Education kuthomithia arimu niguo mamenyage mangiona kanyamu kabana karamu kabana lipstick, you interrogate further niguo bote kumenya kanyamu kau ni ndui kana ni tobacco. Tabia la kusema ya kwamba wakisalimiwa ati sehemu zao za nyeti zinapotea. Tunataka kuwatangazia kwamba siku zenu zimefika mwisho. Tha mugwanja cia miaraho guku ni gwa ceceni hakuhi nawe Inoro FM na mama ni mutuko haririirie ithaa-ini riri na njira ithiranite metha-ini itu ya mohoro ukiri mwega njitagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Twambĩrĩrie kũrĩa gĩcigo-inĩ gĩa Karau kũrĩa mũmbunge wa Girigiri Martha Wangari nĩ orĩtie kamĩtĩ ya mĩhaka na ithurano bũrũri-inĩ IEBC ĩrũngĩrĩrie meharĩrĩria mayo ma gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte. Wangari oigĩte nĩ kĩaya kuona kamĩtĩ ĩyo ĩkiuga yahota kũrũgamia gĩthurano kĩnini kũrĩa mwena wa Karau oro rĩrĩ ĩtanyĩtwo kũharĩrĩria ithurano nene bũrũri-inĩ. Orĩtie kamĩtĩ ĩyo ĩrũmĩrĩre mawatho mothe marĩa magathĩkĩtwo ma ithurano ĩndĩ ĩtige ciĩgwatio cia ũrugarĩ wa ũteti na mĩkana ya gukanja githurano kuria mwena wa Karau. Ann Kige wa Nyamũ ari na ũhoro ũyũ makĩria. Akiariria aciari thukuru-inĩ wa senior wa Oljorai mwena wa Girigiri thutha wa kuheana bathi ĩno, mũmbunge Martha Wangari augĩte ithurano cia Olkalau nĩcio iraikia kabirũ mũhanĩre wa ithurano nene ciũkĩte na kamĩtĩ ya IEBC nĩ ĩbatiĩ nĩ gwĩkĩrĩra maũndũ marĩa mareyumĩria marĩa makinyĩrĩirie o kuga no makanja ithurano icio. Kuambia watu ati utastop uchaguzi, hiyo si solution. Waangalie kama referee, kama kuna mtu anavunja sheria achukuliwe hatua yeye kama yule anayevunja sheria, lakini haki ya kupiga kura ni haki ya kila mtu. Lakini sisi kama viongozi, hasa akina mama, tunaona zile vita watu wanapigana na tunaogopa sana. So tunaambia IEBC ijue iko na jukumu ya kutulinda hata sisi kama aspirants, sisi kama candidates wakati wa siasa ukifika. Sasa hii ya Olkalau itakuwa ni litmus test ya vile wataweza kuconduct elections zile ambazo zinakuja kufanywa mwaka ujao. Hĩndĩ ya gĩikaro na aciari thutha wa cukuru ũyũ kwamũkĩra bathi ĩno, aciari makĩũria thirikari kũmũrĩka maũndũ megiĩ kũrũgamĩrĩra kĩmbeca macukuru na oho kuga bathi ĩno nĩ gũteithĩrĩria arutwo ona kũgacĩrithia taranda kũrĩa marĩhotaga gũthiĩ macindano-inĩ ma macukuru mangĩ mategũthĩnĩka. Mambo ya capitation, kuongea ukweli, shule
wanaumia. Unakuta shule zingine iko na watoto wachache na pesa hazitoshi. Tunaomba iwe ikifika wakati ambao unafaa. In fact, anytime treasury inatoa pesa, first charge inafaa kukua education. Sababu walimu wana struggle, unasikia kama hii shule inalipa walimu 8 na huo mzigo unaangukia hawa walimu, unaangukia hawa wazazi. Handu-ini ha Inoro FM kuma Girigiri kaunti-ini ya Naikuru, njĩtagwo Annie Ngigĩ Wanyamu. Gavana wa Korea Siaya James Orengo oigĩte nĩanogetio nĩ macira ma gũtetia moimĩrĩra ma ithurano akĩenda rĩu wa Kenya kũrangagĩra kura ciao. Oigĩte njĩra njega ya kũingata thirikari-inĩ ya gatano wathani-inĩ ya Kenya Kwanza nĩ ya Kenya gũcoka kura ciao na gũcoka gũcirangĩra nĩguo gwĩthemana na ciĩko cia ũici. Arĩte rĩmwe na wa Likoni kaunti-inĩ ya Mombasa gĩcũa-inĩ akiuga matirĩ na mwĩhoko kamĩtĩ ya IEBC ĩrĩ na ũhoti wa kũrangĩra kura na Kenya cia Kenya na Kenya kũheana maumĩrĩra marĩ na ũma na waragania. Nimechoka na kwenda kotini wa Kenya. Mwaka ijayo nyinyi ndio mtachunga kura zetu. Wakati tunapiga kura, ujitokeze nje tuone ya kwamba hakuna kura imeibiwa. Kule Nepal wananchi walijitokeza nje na ule rais akafurushwa akaenda nchi nyingine akijaribu kuiba kura. So no stealing of votes in Kenya again. Ihinda-inĩ rĩu nĩ arutĩte mahĩtia ikinya rĩa kĩama gĩa icungwa kĩa ODM rĩa kũingata Senator Edwin Sifuna ta mwandĩki mũkaru wa kĩama kĩu. Oigĩte mwerekera ũcio nĩ wonjetie wĩyathi wa gwĩtĩkĩria amemba kĩama-inĩ kĩu gũkorwo na mawoni ngũrani na ũtongoria wa kĩama. Orotete ũtongoria wa kĩama kĩu akiuga wĩna ũhinga mũingĩ ũrĩa amemba nĩ nginya maumũrũrũke na kũng'ethanĩra naguo. Na sisi tunasema kama Linda Mwananchi, sisi ni chama cha kitaifa, sisi si chama ya ukoo. Oburu amebaki na chama cha ukoo, na sisi kama Linda Mwananchi tuko chama cha kitaifa. Tunaenda kila mahali Kenya, tukomboe Kenya. Wabunge wa ODM ambao wako hapa Mombasa wamesaliti Raila, wameunga Ruto mkono, na Ruto ndio ametupatia matatizo makubwa hata hapa Mombasa. Hawa wabunge tunawapatia siku 60 waje kwa Linda Mwananchi, la sivyo PO box nyumbani. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ Mary Muthoni Mũriũki nĩorĩtie mathukuru na aciari makorwo mũhari-inĩ wa mbere kũhũrana na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia gatagatĩ-inĩ ka arutwo mathukuru-inĩ. Akĩaria thukuru-inĩ wa imwana wa Kĩrũgũya kũrĩa kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, oigĩte nĩ gĩconoko kĩnene kuona kũrĩa arutani mendagĩria arutwo ndawa icio cia ndũgũgio. Eranĩire ministry yake nĩ kũnyitanĩra na ministry ya gĩthomo gũthiĩ mathukuru-inĩ guothe bũrũri-inĩ nĩguo gũthomithia arutani na aciari mogwati marĩa mokanagia na ũhũthĩri wa ndawa icio. Johnson Mũrĩithi nĩ aratarĩria. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ nĩwe Mary Muthoni Mũriũki nĩaugĩte ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ gũkorwo ĩkĩnyitana na ministry ya gĩthomo nĩ ũndũ wa kũvũrana ndawa cia kũrebia igũmĩire macukuru. Gũkũ akiuga arimũ nĩ megũthomithio mũthemba wa ndawa ici o vamwe na aciari. Nĩ ũndũ wa maũndũ arĩa mokĩte, especially the new novel products ya tobacco use, the pouches, the vape, the electric cigars, nĩ tũkũnyitanĩra na ministry ya education kuthomithia arimũ nĩguo mamenyage mangĩona kanyamu kabana karamu kabana lipstick, you interrogate further nĩguo bote kũmenya kanyamu kau nĩ ndũĩ kana nĩ tobacco kana nĩ kanyamu kagĩrwe nĩ gũkorwo ge cukuru. Nĩ tũkũnyitanĩra, indeed ona aciari nĩ magĩrwe nĩ gũkorwo makĩthomithua aciari arĩa mena ciana. Muthoni araragia arĩ cukuru-inĩ mwana wa Kĩrũgũya thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ, na kũrĩa arakorirwo akĩvingũra thibitarĩ na kũrĩa arakorirwo akĩũria mũingĩ utige mũtugo wa kũgũra ndawa na gũcoka gwĩthondeka. Gũkũ akĩũria mũingĩ ũthiĩ na mbere na gũkorwo ũgĩthamba moko kũhũrana na mĩrimũ ĩrĩa ĩngĩkorwo ĩkĩgũmĩra gũkũ bũrũri-inĩ o vamwe na nja ya bũrũri. Akenya nĩ matuĩkire anji muno tondu riu mundu ni ndagitari, mundu yandikagira akauga ni murwaru na akauga kiongo giake kiboragua ni antibiotics. Ndirenda kuga atiriri ndeto cia kwi prescribera tutigane nacio. Weguo umurwaru thithibitari negu uthimwe wega na wirwe ni ndawa iriku combination ingibota gukuboria. Ndirathi na mbere na kuria andu ni methambe njara. Nitwa
nyibanyibirie maundu aria twekaga windi ya covid na nibo ndirenda tucokerere tondu tika mirimo itigite gutwandama nginya thaino mirimo no iratwandama ni murona mirimo ta mpox ebola yo ni mirimo ingikinya guku Kenya ikorwe ni kunyita andu ne ikorwe ni kaundu very very dangerous. Arania githomo mwarimũ na mũrũgamĩrĩri wa mbundi wa cukuru wa Kiruguya niwe James Karumba ni marakorerwo magitara arimũ arutwo bamwe na aciari na ũrĩa magĩrĩirwo gũkorwo makinyitanĩra. As they go through this school and get into the outside world, they are going to change it positively. Together, let us continue to inspire excellence, uphold discipline, build character, and transform lives through the power of partnership. Let us change our behavior. If you are thinking this way, change the practice, change the tactics. You will never achieve anything. Iriboti Inoro FM kuma Kiruguya gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kirinyaga ya gatagatĩ kaunti ya Kirinyaga, njĩtagwo Johnson Mũraithi. Inoro shesheni hakuhĩ nawe. Munene wa aruti wĩra wa mũingĩ bũrũri-inĩ Felix Koskei nĩ orĩtie arĩmi kaunti-inĩ ya Uasin Gishu mahagũkire ũrĩmi wa kahũa, oigĩte kahũa nĩ kareka wega mũno kaunti-inĩ ĩyo mũgarũ na mbembe iria matũrĩte marĩmĩte kwa ihinda iraya. Akĩaria taũni-inĩ kana mũciĩ-inĩ wa Eldoret, orĩtie arĩmi arĩa mekwambia kũrĩma kahũa meyũmbe thĩinĩ wa thothaitĩ nĩguo kũmateithia gũcaria thoko mabũrũri-inĩ ma nanja. Sarume Mũrugi nĩ aratarĩria. Akiaria mũcemanio-inĩ mwena wa Eldoret kaunti-inĩ ya Uasin Gishu, Felix arauga atĩ arĩmi acio no mombe gĩkundi na mahote kwendia kahũa kao thoko-inĩ cia mabũrũri ma nanja kũrĩa arauga no mone thogora mwega na mahote kwĩhe mbeca nyingĩ. We are very good in this region is very good in Africa. Sendio is very good in coffee. In fact, coffee. But you see, we cannot just be just like that. We want to remain producers. So besides moving from producers to value creators, we need to look at quality. Itana rĩrĩ ikĩtio oro rĩrĩ amwe a arĩmi a mbembe kuma kaunti-inĩ oro ĩno kabere marakoretwo makiuga atĩ nĩ manjĩrĩirie kwĩingĩrĩria ũrĩmi-inĩ wa kahũa, makiuga atĩ matacokirie ikinya rĩu thutha wa kuona atĩ kahũa nĩ kararĩha wega ikiringithanio na mbembe. Kwa sai nakuza kahawa, nimekuza kahawa sababu mahindi ilikuwa shamba kubwa ya 8 lakini nimekuza kahawa saa hii eka moja. Kufikia saa hii nafurahia kahawa kwa sababu tangu nipande kahawa ni sehemu ndogo, lakini kazi yake si kubwa kama ya mahindi eka 8. Nilikuwa hapo awali nilikuwa nashughulikia mambo ya kilimo ya kufuka ng'ombe kidogo na kulima mahindi. Kawaida mingi sana ilikuwa ni mahindi, lakini ilifika wakati nilipata wakulima na nikapata kujua faida ya hii kahawa. Nilipopata kujua faida nilikuja sasa kuma kaunti ya Uasin Gishu, njĩtagwo Salome Mũrugi. Tuthie kũrĩa Nyandarua kũrĩa kũrũmĩrĩra wongerereku wa mĩaka mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri anyitĩte itemi rũhonge-inĩ rwa waki nĩ mahinyĩrĩirie andũ ethĩ kũiyũkia mĩeke rũhonge-inĩ rwa waki, na nĩguo kũnyitĩrĩra mũbango ũcio thirikari nĩ ĩranĩire kũhe marũa ma wĩra wa mĩako kũrĩ andũ ethĩ 250 nĩguo kũmahotithia gũtambũrwo ta mabundi bũrũri-inĩ wothe. Maabitha ministry-inĩ ya mĩako nĩo maheanĩte ndũmĩrĩri ĩno marĩ mwena wa Karaũ kũrĩa Nyandarua hĩndĩ ya kũhe marũa andũ ethĩ 100 thutha wao kũrĩkia kothi cia ũbundi ta ũrĩa mwandĩki witũ Peter Mwangi aratũmenyithia. Thirikari kũhĩtũkĩra rũhonge rwa waki wa nyũmba ĩkĩnyitanĩra na gĩkundi kĩa Africa Workforce na ingĩ nĩ manyitanĩire kwanjĩrĩria tabarĩra ya kũbundithia andũ ethĩ kothi ici cia moko na kũmanyitithania na aigithia tabarĩra-inĩ ngũrani cia mĩako. Atongoria matiganĩte hamwe na Lilian Kendi wa gĩkundi gĩkĩ kĩa Africa Workforce na mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa waki wa nyũmba gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri Gakuru wa Mũciri na angĩ maugĩte kũrĩ na mĩeke mĩingĩ ĩyumĩrĩtie ya mĩako na uguo mũndũ ũrĩ na kothi yake ndangĩrarĩra. For many years technical work was wrongly viewed as a second class. Yani yule mtu ameanguka shule ndiye anaendanga kazi ya ufundi. Simumesikia hiyo maneno? No, it is no longer so. As African Workforce Transformation Foundation and State Department of Housing, Habitat for Humanity, Eurofix, we wish to demystify that. Aciari nĩ ngwenda kũmũhoya kaũndũ. Twĩna ciana nyingĩ na nĩo merutanĩirie hĩndĩ ĩyo, na arĩa angĩ mena kũu mũciĩ nĩ tũkwenda onao tũthiĩ na mbere na kũmanyitĩrĩra. Please come together. Mushikane. Sawa sawa. Wengine wenu ni wazuri sana. You are very neat.
kuna wengine wanajua kuhandle finances, kuna wengine wanaweza fanya kazi haraka. Shikaneni kwa kikundi, kama ni association, kama ni cooperative. Maritie mari tauni-ini ya Olkarau kuria makiria ma andu ethĩ 100 aria maingĩrĩtio mũbango-inĩ ũyũ matugĩtwo na certificate na kũhũrwo njeki na indo cia wĩra. Today you're not only receiving recognition for completing a training program, you are stepping forward as skilled workers, entrepreneurs, professionals, community builders, and ambassadors for positive change. Affordable housing, we have over 150 workers here every day. Ciana cianyu cia Huruma twarikia muradi uyu wa 420 units, turarikia 110 units mwena uria ni turamwakira cukuru njeru haha from ECD to grade 8 iravi 22. We have multiple projects in Nyandarua na pia nje ya Nyandarua tuko na zingine. As we embark on this journey of training even more artisans, we are building a generation of professionals who will shape how millions of Kenyans will live, grow and thrive. The homes you build will become schools of health, places of safety and foundations of opportunity. Mahinyĩrĩria andũ ethĩ kũhĩmbĩria kothi ici amu kũrĩ na mĩeke mĩingĩ ĩyumĩrĩtie kũrũmĩrĩra wongerereku wa mĩako mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri hamwe na waki wa nyũmba cia raithi iria irakinyanĩrio nĩ thirikari. Ngiribota Inoro FM kuma tauni ya Olkarau gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua njĩtagwo Peter Mwangi. Inoro mĩaraho ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria mohoro ma Inoro FM. Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Tutirihire gĩcũa-inĩ kũrĩa maobitha ũtuĩria DCI mwena wa Mombasa nĩ marutĩte mũkana kũrĩa aikari mwena ũcio arĩa maratheremia mahuhu wĩgiĩ thũgũrĩ ya ciĩga cia thiri cia arũme. Mũtongoria wa maabitha acio kaunti-inĩ ĩyo oigĩte mũhuhu ũcio nĩ ũcũngĩrĩirie ngero nyingĩ kuona andũ erĩ nĩ marĩkĩtie kũragwo magĩcũkĩrwo gũtheremia thũgũrĩ ĩyo. Atarĩirie arĩa mekũnyitĩkana magĩtambia ndeto icio marĩ ũgwati-inĩ wa kũrũgamio mbaũ-inĩ magĩthitangĩrwo mahĩtia ma kũheana ndeto cia gũthũkia mũingĩ ciongo. Francis Madini ya mwandĩki witũ kũrĩa gĩcũa-inĩ. Akĩaria na andĩki a mohoro mwena wa Mombasa, mũtongoria wa maabitha borithi ya rũhonge rwa ũgacerũ rwa DCI nĩwe Benson Kasioki nĩ arutĩte mũkana mũhiũ kũrĩ andũ arĩa makoretwo magĩtambia mũhuhu wa ciĩga cia thiri cia arũme kũiywo mwena wa Mombasa. Tunataka kuambia watu ambao wako na hili tabia la kusema ya kwamba wakisalimiwa ati sehemu zao za nyeti zinapotea. Tunataka kuwatangazia kwamba siku zenu zimefika mwisho na tutavumilia kupata ripoti za eneo. Ukijua ripoti kesi ya hii sisi tutakushika na kupeleka kotini. Kasioki aroiga arĩa marĩthiaga kũhũra riboti ici megũkorwo magĩikio ngono, akiuga kũrĩ na andũ mehotorete gũtambia mũhuhu ũyũ nĩguo kũguoyohia arũme kaunti-inĩ ya Mombasa. Na utakuwa umepitia kwa daktari ufahamishwe kwamba sehemu yako ya siri imepotea ama haijapotea, sababu sisi tumechoka na kusikia sehemu ya mtu imepotea na tukienda kwa madaktari wanadhibitisha kivingine. Hatutavumilia vitu za aina hiyo. Kwa hivyo tukikushika tutakupeleka kotini. Hatutavumilia mambo kama hayo. Mĩario yake yũkĩte gũkũ anake erĩ makĩũragwo nĩ mũingĩ nĩ ũndũ wa gũkuruhanio na ciĩko ici, ũndũ ũrĩa maabitha a borithi maroiga gũtirĩ na ũira o wothe wa kũmũkuruhania na ciĩko ici, makiuga arĩa makuruhanĩte na ikuũ ici nĩ megũkorwo makĩoerwo makinya mahiũ ma kĩwatho. Lakini langu ni kusema hawa vijana waliofanya hivi ambao hawana kazi marikiti, ningeomba serikali waondoe. Mũthia-inĩ wa mweri mũthiru nake county commissioner wa kaunti ya Mombasa nĩ ayumĩririe na kũruta mũkana mũhiũ kũrĩ andũ arĩa makoretwo makĩendekithia mũhuhu ũyũ. Wanataka kupata a lot of views kwa TikTok na nini, wanaeneza hizo vumi, wanajirecord, wanafanya kama mchezo, alafu baadaye mtu anaumia vibaya, ama baadaye tutakuja kupata kisa hata mtu apoteze maisha. Hatutaki kufika hiyo kiwango, na ningeomba content creators yoyote ambaye atatumia hiyo njia, hata yeye tutafuata yeye na tutapambana na yeye wote ambao wanahusika. Andũ-inĩ a Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombasa, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200.